accusation o ici ri ici arauga muthuri uyu ati ni enda kumuharass sexually ri na kimutumia nie wake ri ucio wari murito hindi nie ni ahurire thimu akurire ate akinjira are you husband to whoever ngimwira ngwiceni namba onete thimu-ini yake akinjira riu ri uyu ri ni okire na ni akoretwo akiinterview na kihiko giakwa tondu makoretwo na urata na muthuri wakwa ndahoira hau ngira Ngai ni ndehera kionda Ngai unjitikirie akuohorithanie kanoke ikaro ta giki gingi ati njukie kuona mwana wakwa ngakora mundurume hau akiria sausage na no nie ndiriha tugigitigana uguo na makinyumagaria nayo kakiona uguo ngiwa kwa heri ngikura ri ni thuri ngiito ni cia kumana kundireka kwa heri ugatiga muthuri na mundu ateweta no mutumia waku kamera kwa heri magathie ukaingera ngari ukarumia kawe mundu kirimo muthemba uriku ngana tutikwira na atia no hari hakiri ciakwa ciriukira cieciritio ndu nginyende ciana icio ni ngaciona ira ni mukaigwa guku nendetwo ni ngaciona wago horo munene muthenya uria ndiukira na hore ati umuthe ndiraranyonete ciana we cihithe tu hi no cio mukoragwo nake na mwika maria mothe mwikaga no muthenya ngokira njwe ni muthenya wa ciana no ngaciona na ndigacitiga Gatho cia mwanya murori witu we are back again muthenya wa ira nurakio ni ugano uria turari naruo twagicokereria muthenya wa umuthi tukorwo tugithie na mbere na story tondu turaregire gatagati ni undu wa matha uguo ni ukunjitikiria hihi tukorwo tugithikiriria kuma haria turambiririe aikorwo nduiroreire part 1 itikira guikuruka haha kianda thiini wa channel rore video previous niyo ina rugano part 1 na thici turenda kuingira part 2 na ningikuririkana ni kambuni ikoragwo itunyitiriire imwe yacio Silver Bloom Real Estate na turakona tukurorete muno tondu kuria mwena wa Malindi turakorwo ciringi 80,000 peke yake wakorwo na 80 kashi ni ciringi 95 na urabatara tu ukena ciringi 20,000 ucoke o mweri ukaigithia ciringi 5,500 na muthia warikia kuriha ugatuhe o thiku 21 twakorwo tukurutĩire title deed itikira gutucerera haha mwena wa Ruiru kana ho namba cia office ni 0757 005 000 Mr. Mbogo Makomi Mr. Makomi ni Makomi ti Mbogo Makomi kana Bernard tukurenga hau Mr. Bernard yes nitucokereria muthenya wira twakinyiririe ni athie Saudi Arabia ni athie Saudi riu ngwenda ukihe thabari riu ya kuma Saudi to according to my knowledge ni John acokete Kenya na nitwekite interview hau mbere na indo ya Saudi kwi maundu mahanikire I don't know if no watwikire involved no riu ni ugithio hete rugano ni no guthikiriria gikimenyaga uhoro makiria yes riu ni agithie Saudi na ni ndiragwetete ngauga hindi yo ri ni ona atanathie ri mieri 6 ni ndaikarire na ciana citu guku na gitumi gia guikara nacio ni tondu ndarorire ngikirigwo ciana na gutire mahiti ihititie ri na hindo no ndakwirire no ndageria kurumirira niki thina wa kihiko tondu nie ndioi gitumi kiiganu na ndie no ndonge ndari naguo na hau nja ati ungiatumire athi hatire mahiti twahitanitie mangiagitumite atiriri agithie ninge Saudi ni gugithiagwo bwana muhiai ona family cia narika na mutumia athie Saudi kana ona muthuri athie kundu kungitoma wira ni maingi mathu na matumia hindi amwetikaniria mwe kindu kimwe ringi uyu ungiri ndake no hoti wa gugicaria uyu wathie gucaria riu nie ndiakienda guthie gwetherwo kindu na gutikiru twakiagite so agigithie ni ngigitigwo na ciana ndagitigwo na ciana ri ni gwekekire maundu maingi ona thio na mwaka utathirite he report cianjirie kungora ona imwe we noyo rakinjira akanja ni ukundathie ndandikwo wira ri kwina mathina matiganite ni kundu kuu atumia kana females ni maharacagwo muno na the same thing ikia ko happen kuriwe ndianogete na ndiaugete ati kiko giakwa ni githiru even by then ona hindi no ndiranoga nie ndiranoga ni athina ndiranoga na tani manoga maigana njagite kunoga to ndakwira athie ri ni ngumurumira nginya kwarata ake ndaigwe kwang'ania ndigutanja maritwa ngaroka kuo kageria kumwariria tucoke mucie ona ndikana kwa murata we wakio mweri muini mwenzake ri nyina muthuri wa mutumia ucio to mutumia ucio hikite mucio ucio ri ari kuo
na hindo kwanja ndathiĩte nginya ngahata mũndũ athi na violence to ndarigwo atiriri mathina maya mothe makĩgĩrĩire kĩ ũrĩa kũrathi na mbere mũndũ athire nĩkĩ indo akuire cia nyũmba nĩkĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ndathire nginya mũtumia ũcio maitũ ũcio nĩ maitũ wa kĩrathimo Ngai amũrathime arĩ harĩa arĩ nĩ intervene na gĩtũthikĩria mũno tũkĩaria amwĩrire atiriri na mũini ũcio no atangĩmũgweta no akonifamu ndeto icio amwĩrire we nĩwe wĩna mahĩtia mũtumia rĩu no ũcoke gwaku tũgĩkĩaria ndagĩcokire atona promises nĩ ngũcoka until kiumia kĩa mũico agĩthiĩ Saudi no acokaga ndakora ndoire nginya aciari ake ngĩmatwara Mombasa nĩ atwĩte part 1 ndagwetete ũhoro wa kĩra part 1 na gũkĩrĩkanwo nĩwe gũcoka kĩhiko-inĩ tondũ ndakĩũragia aciari atĩrĩrĩ ũndũ arenda gũthiĩ na nja nĩkĩ athiĩ gũcaria angĩkorwo nĩ gũkĩoya aciari acio thiĩ hũthĩre ta ciringi 50 rĩ ona tikaba agĩkiuga 50 ũcio akĩrĩhagwo mweri ĩrĩ athiĩ gwĩka atĩa rĩu maũndũ acio nĩ mathĩnagia Bwana Mũhĩa antimo gĩkinya hĩndĩ agĩgĩthiĩ nĩ ndakwĩrire ira atĩ nĩ kũrwo nderirwo nĩ mũhunjio mũrata akĩnjĩra atĩrĩ no nete status cia ng'ania niĩ nĩ ndahithĩtwo ũguo ndionaga atĩ ngĩmwetwo nĩ kĩkũrĩ ndamuona arĩ ndege-inĩ nene mũno akĩndũmĩra kabica ngĩona ũi nĩ mũndũ wakwa nĩarombũkire nĩ athiĩ na ndamwĩrĩte biũ okorwo nĩ ũgathiĩ ũkareka tũkumagarie na ciana na itĩo na okorwo nĩ biũ ũrathiĩ ũrĩa mũtumia wakwa na ũgacoka kũrĩ niĩ rĩ ũkareka nginya hĩndĩ ya gũthiĩ tũkumagarie ũguo nginya ũmũthĩ ndĩtĩkĩũragia atĩ aumagaririo nũ okĩũria okorwo niĩ ndakĩagire bata wa gũkĩmumagaria ta mũthuri wake na nĩ twaragia na niĩ njũkĩte kwaria ndeto njĩtigĩrĩte Ngai njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ na nĩkĩo njũkĩte gũtheria maheni niĩ nĩ twaragia na ndauga nĩ tuonanaga even sometimes twatikanaga late night nĩgetha njoke gwĩtwana nake nĩgetha acoke kũu athiaga gũthomera maũndũ ma gũthiĩ na kũu nja na ũrĩa wothe endaga hĩndĩ ĩyo rĩ ndiaga gũprovide ona angĩanjũririe mbia kana batare ũndũ fulani rĩ nĩ ndamũheaga kĩrĩa arenda kũrĩa rĩ nĩ ndamũheaga o ngĩmenyaga na process maũndũ ma gũthiĩ Saudia o ngĩmũkanagia gũthiĩ na kũu rĩu agĩthiĩ rĩ ahurahurũka mathĩna macio akĩanjia kwambĩrĩria nginya gũgĩkinya hĩndĩ ĩrĩa kwanjia kũgĩa conflict icio akanjĩra nginya anga brothers na sisters cia mũtumia nĩ irenda kũmũra ngamũria nĩkĩ marekũĩra atĩ twĩna ndũgũ ciorata na mũthuri wa sister yao ngamwĩra kana nĩ gwĩkũĩra kana nĩguo kũrĩ rĩ nĩkĩ ũreka kũu ndũre ũgĩcoke rumu yaku na mũciĩ waku ũrĩa ũrokuo no gũkorwo goka tũgĩre indo ũrĩa watwarire kana okorwo tũtikũgĩra indo ngũre ingĩ gũtikĩrĩ na thĩna akĩng'ang'ana until one day ukĩgĩa thĩna warĩ mũnene kũrĩa na akĩhota we mwene kũraya cina kũconnect na contact cia taxi driver ndikanaga ngari mũgĩkũyũ no atwaraga taxi Saudi Arabia tondũ rĩu ndehota kwaria na thimũ nĩ aramonitwo rĩ nĩ niĩ ndageria gwĩka atĩ maũndũ mothe gũconnect maũndũ mothe nginya ũrĩa mekwo na ũrĩa gũcomoka na ũrĩa mekwonana na ũcio nĩgetha athiĩ embassy na mũbango warĩ atĩ arorĩra embassy arĩa metwo moka macira rĩ we auga nĩ tondũ wa maũndũ macio na harassment icio na kĩrĩ noguo araharasswo nĩ mũthuri tondũ akĩnjĩra nĩ mũthuri wa mũharasi mũthuri mwene nyũmba ona interview-inĩ rĩ nĩndonire akiuga atĩ mũthuri ũcio oka akamumĩrĩra atarĩ na nguo atĩ mũthuri akamwetera atarĩ na nguo nĩguo akamumĩrĩra akiuma mbabu ona wewe na hakiri njega rĩ nĩ ũbatiĩ kũrora nĩ kũkũu rĩ ndũĩ ti gwaku korwo nĩ gwakwa Mũhĩa atĩ rĩu woka ngakumagĩrĩra gwakwa gwaku ngagoka ngakumĩra na nguo na ndĩ njaga rĩ no ũkĩnyingate no gwakwa rĩ na nĩ na wĩ mũtumia rĩ na ũroka ũkiuma mbabu ũkangora itarĩ na nguo na nyũmba icio ciothe nginya na kũu ũhetwo wa gũkoma no gwake rĩ ũreka atĩa kũu wagĩrĩirwo ũme agaga kuma nĩkĩ na rĩagire chance ya kuma mũthenya ũcio agĩthiĩ nginya embassy rĩ akĩnjĩra waikara standby na ya ticket ũharĩrĩrie na nĩ ndikana hĩndĩ ndarĩ Rwaka handũ mũkawa na mũthuri mũrata wakwa na ndiarĩ mbia icio ngĩmũria mbeca nĩ mbeca cigana akĩnjĩra nĩ emergency rĩ nomo ajenga nomo nĩ 39 na kĩndũ akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ emergency rĩ ikana between 42 na 52 atĩ no kũrĩha ndege na niĩ nyingĩre ndege njũke ngĩmwĩra biũ ndũ wacio wakwa kĩnjĩra niĩ ndiracoka kwa Mohamed ndiũ kana etagwo Mohamed kana etagwo I don't remember whichever o ũrĩa etagwo no kĩnjĩra ndigũcoka kwa Mwarabu ngĩmwĩra nginya akĩanjia ngĩmwĩra nginya ũhoro wa nguo tigana nacio tondũ na gũkũ no agĩtigĩte nguo ndũ agĩthire nacio thena nguo no tũkũgũra ingĩ ndũgacoke kũu na ndũgatĩmwo na kaũndũ gothe ka kũhĩngĩcwo ũcoke mũciĩ ũcio na tondũ tiketi nĩ nguona rĩ we ũke na Ngai tondũ nĩ akũhotithia kuma kũu ũtageretwo ngero ndũgacoke mũciĩ ũcio rĩngĩ tũgĩkĩrĩkanĩra ũguo niĩ ndaikarire handũ
wetereire pakite ngari mukairito na muthuri murata wakwa ni njarirwo guthie kuona ciana hindo nyandikite muiritu wa wira he muiritu urandorera ciana ogwe na ciana ikina ihenya ndi mukawa-ini nginya thimu moko maikata maraina inai wetereire riu anjire kana nyandike ka message lipa sasa lipa sasa nigetha agithie nake atonye ndege yake riu ni ndirarigwo ati mundu ukirire o uri kana ni kuma kiumire embassy enjira thiete airport kana hanikirwo niyo kana riathi athire kana kwari no ni turikaniire wega atiriri kuri nda mamu ndaracoka ringi nie ngihuruka ndatua kumwariria ringi hara ndachati WhatsApp hanini ri akanja mario meeting ini ngagia hope kamya mutumia wakwa after long time ni kwagia githina na kou ri githina giacokia mutumia gwake tondu ndagika mathabu wega ngona athiite akona yundu icio na kou ri riu acoke gukokite gwake hati no ndungi after long time gweterera ni ndageririe nginya riu ngikoro thimu gukoro yo nyene nginya namba yake ya naku nigwa thimu ni ihorire WhatsApp ndageria kuingira ngakora no gatiki kari akamu uguo mundu ucio ndari online ria muico thaa thita riu ngikiona haha ri ona murata wakwa akinja uyu ri no gakugiire undu ngi na nginya anjikira wasi ndari ukaiguthire atia kegituikire police case mundu amwandikite ni muthigari na niwe maracira twagike maundu mao kuna ni arafu mutumia kwa kono gitwarirwo thi riu ndiramenya ni atia kwana ni atia gutari mundu mwandikite ri ni mukwaraniria mwandikite we mwe tutikwaria mutumia niwe twaritie akinjira horo accusation o ici ri ici arauga muthuri uyu ati ni enda kumuharasi sexually ri na ke mutumia nie wake ri ucio wari murito hindi nie ni ahurire thimu akurire ate akinjira are you husband to whoever ngimwira ngwicia ni namba onete thimu-ini yake akinjira riu ri uyu ri ni okire na ni akoretwo akiinterview na kihiko giako tondu makoretwo no rata na muthuri wako muthuri wa Mwarabu muthuri wa mutumia wa Mwarabu uyu na nie ngimutete ngimohoro ucio othe ni ndi uwi na nie meni akoretwo akinjira chunguza kandi muthuri waku wina thi uri uranjwe mutumia wakwa ri of course uyu coka mwena wa mundu waku no nginya ogwe mwena wa mundu waku nie uranjwe mutumia wakwa ri ndimwe na maundu ma twa mitugo wewe na even today ndauga hangauga atiriri tira toingihura mukonde tondia mukori na ndiamuonire ni uria werirwo ni uria nderirwo titairia we arokire kuga ati da impregnant your daughter my daughter no wabiro wakimenya ti my daughter ni hau ni turaugire part 1 ni mundu mugima wokite guikara gwitũ turaugire part 1 riu thaa mugwanja I think it was between that and thaa mugwanja ri ndiona thimu attempted to call niakia ngimuria mundu kai guthukire ura ndenda akinjire ndi borithi ndahero ngandike kuhurire thimu kandi airport ni guthukire ni ndahota ku access ya tondu ndoi 100% ndari undu ungi areka ni Kenya aroka na ndege iria yike wanja akinja ni twaiguana na ndeko harasi ringi na ni ahera muno guku ni ndacoka wira ngimuria okuo kana kwa Mwarabu uria akinjira okuo no uria twaria ndangithaka nani ringi o hau na hau no ndamenyire haha ri hena kizungumkuti na muthenya ucio ri niguo ndamenyire uhoro wa kihiko kiu no uhoro wa mutumia ucio kumoro Kenya mathaitha ma mothe ndatwa ndi muthaithaga o hindi tiga ninire thiku igiri ithatu tutonanite ngimuthaitha acoke gwake na hindi othe ndakwira no nake agaguthereria kana hena handu augire 100% ni njui hena undu mwekite na ng'ania hatiari hau no ndamenyeire ngimenya wega haha ri atire kihiko na hatire undu ngigukagia ukimenya riu kihiko giaku ni karash ngimenya kihiko giakwa ni karash na niho haria twoketwo uga tukirikia interview ino ri ndio handu ndira mwiroreri kaundu tondu kando no ria uyu aranjika we mwene na maundu maria ndiragera moko-ini make ri no urageri ku make efforts ndacokire ngimenya atiriri thina tiwe we no platform ile rarehwo nigetha ngoma hingi cia nyonagia atiriri yanga uyu ni muru tondu kono wakirigira atikiri ura wa mbere ndiri wa ndeka no kwagia kiria ni ukora kwanja we wa ngoroja musuka ngia wakinyagia ni divorce athi nginya igoti-ini uyu nake auma gwake mucii munene we na maundu mothe gutie kindu agite mucii ucio ni akura na athie ku athi kwandikwo wira wa nyumba nona hena kaundu fatire kuria ciuria antiru haria na thiini wa kihiko-ini kiria ndi thiini wake na history ria ndakwira kana ngoretwo ngiruta andu ngera andu ati kwina maundu mathinagia families ngioka ngeria raizi 1 onoko ko kwari o kaundu kana nake na
thina wake kana kiri ngiamba ngiona foundation cia gwitũ cia even on your side no hakora ũhoro ũcio nĩ wandutire ũndũ na niho ndeyũria ngiona haha hena ũhoro na haha hena thĩna na ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũcoka njake-rĩ ngĩndekere ũcio rĩu gwaka foundation inĩ ĩngĩ nyambĩte kũmomora maũndũ ambĩte kũmomora ũndũ ũrĩa kĩtwambe tũcoke Saudi Arabia Saudi Arabia rĩu agĩikara nĩ tũgũkĩaria hanini akaragia na ciana rĩu ndamba ndamenya rĩu ũhoro rĩ niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndatua ndigũkĩmũraga ngoro ena kũu no na gũtuĩka ndiamenya nĩ ngoro ĩrĩkũ ndakiũragaga tondũ rĩ ndĩo rĩ nĩyo yambĩte kũraga wena nĩ akĩdecide akĩenda gũgĩka ĩyo ti nguo no nĩyo yarĩ njũrage ũrĩa harĩa ndakĩmũthaithaga korĩa na bata ndakĩko ndangĩagĩthiĩte we already nĩ arĩ na direction yake ya mũtũrĩre wake ũguo gĩkĩndũraga ngeragia arĩ o Kenya nginya Saudi Arabia rĩ nĩoĩ wega ti ũndũ gacoka na ti andũ tũgacoka nũ niĩ nĩ ndarĩ nduma-inĩ na ndarealize na hĩndĩ atĩ nĩ akinya embassy ndĩna tiketi ahoreria thimũ acoka o kũrĩa kwana atarenda kũragĩrwo ngero hau niho ndamenyire ũyũ ena mission yake na true to it acokire gũthiĩ pattern ĩrĩa ndeciragia tondũ agĩcoka kũrĩa gwakĩgĩire thĩna mũno rĩ nĩ agĩcokire akiuma akiuma rĩu kwa mwara na agĩtuĩka wanja arĩa metagwo Kemboys ũrĩa arakiugire nyamũ-inĩ ĩyo na ngĩanjia kora rĩu ningĩ nĩanjia gũpost indo ingĩ ngĩkora rĩu nĩ agĩka atĩ nĩ akĩgĩa I don't know Neema nĩanjia gũgĩcaria andũ gũcokanĩrĩria ngakũmateithia maũndũ maingĩ ndĩraiguire na interview nĩ twakĩaragia hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenya maũndũ maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo no ndĩenda relationship nĩ ũndũ wa ciana rĩ ciana yakĩhota gũkĩaragia na nyina na marĩa mangĩ me mothe no hĩndĩ ĩyo mwĩrore na njĩra mwĩroreri na nikio njugire kanumba ko karainwo karetwo atia mũtũrĩre ndũrenda ma pressure ndũrenda ma pressure hena mũndũ rahiũria tũmarinda hakia mũndũ akahiũria tũmarinda twakurĩ hĩndĩ ĩyo rũmbo rũtiaumĩte no niĩ ngĩona haha kaba ndĩhe mĩhang'o niĩ Mr. Muhia niĩ ndikamũtũrĩre wa mũndũ ona athuria meho arata kwa uja kana makwĩre niĩ we ũrĩa ũkuga uga bata niĩ njikare ũndũ ndamenya ngoro yakwa na Ngai wakwa ndĩ sawa na mũtũrĩre nĩ wakwa na niĩ ndikoragwo ndĩ cioho-inĩ cia andũ ona hanini ona ũmũthĩ ona rũciũ ndũrĩ kũu we ona kĩhiko kĩu ndĩ thĩinĩ wakĩo na nĩ njũa nake nĩ arerorera niĩ ndũkũnjoha na ndigũkua we niĩ njikaraga mũtũrĩre wakwa bata nĩ ndĩrakenia Ngai wakwa tondũ andũ arĩa makuĩte nĩ stress tũthuri twa twĩna gũkũ tũtaremenya we no mũndũ wonaga twenda gũkorwo tũkĩgũthana ũkona mũndũ agũthwo nĩ nduthi rĩ na ti mũtwari wa nduthi na ti ndereba wa ngari nĩ mũtwe wa mũthuri ũcio ndaiguire kwerwo redio-inĩ hĩndĩ ĩngĩ gwaka meme atĩrĩrĩ nĩ gwaka meme kweragwo ndeto icio atĩ ajali nĩ ciraingĩha mũno mĩtino nĩ ingĩhĩte mũno no atĩ kwĩna ĩmwe yao ya athuri nĩ ũthire Othoni Elibagoni no Othoni Elibagoni tondũ wa kĩoho gĩa kũrĩa mũciĩ tondũ kũrĩa mũciĩ ndũretĩkio rĩ na no ingĩrĩ thĩinĩ wa kĩoho ndũngĩhota kũmenya niĩ batie nĩ kwĩrora mũtumia wakwa ho na atarĩ ho ndikeke yũndũ na kuna yũndũ ndĩmenye mwĩrĩ wakwa nyambe ndĩũhe gĩtĩo either nĩ ngwakicwo kandi kwakicwo rĩu atĩ athuri acio mũndũ akĩhanyũka mũtumia ndakauga nĩ acereirwo nja atĩ wĩkwĩrwo he handũ ũgerire rĩ na wĩna Subaru rĩ ũgathiĩ ũhũrĩte kĩrori turera ũgathira o mũtumia ũyũ ũrakũheaga pressure rĩ kana mwena ũrĩa ũngĩ mũthuri ũrakũheaga pressure rĩ hĩndĩ ya mathiko nĩ orarĩra uga atĩ ona kabangĩra ararire na kũrĩa handũ ha gũka ũtukũ na mbura na ihenya-inĩ nĩ ndingĩthiĩ ũtukũ na mbura na nĩ araigua ũtukũ na mbura atĩ hanyũke rĩu nguage na kũu njĩra-inĩ na agĩtũ comment rĩ nĩ comment nĩ ekwaria rĩu rĩ no tũgũka hau Saudi Arabia nĩ ekuma Saudi Arabia nĩ gwathire rĩu hĩndĩ acoka menya nĩ gũgũthiĩ ũguo rĩu nahikanie rĩu we nĩ kũhikania na nĩ ngũhikia rĩu na rĩu haha no ngwenda gũtheria harĩ ũrĩa hingo ciothe rĩmwe he mbara andũ mathondekaga mbara ĩyo yathondekwo mwathondeka mbara ya gũseparate andũ na ya kũnina andũ mũkama unite ona thĩinĩ wa history nginya maũndũ mothe ma thirikari ciothe colonial government icio na maũndũ mangĩ maingĩ rĩ ũndũ ũrĩa wothe ũkaga ũkahana tarĩ andũ moka gũseparĩtwo rĩ andũ acio rĩngĩ nĩ manyitanaga mũno magĩcaria solidarity ya kũfight against ũguo marokĩrĩrwo mbara ĩyo yothe yagĩire na the so called adopted daughter nĩ yahanire ona hĩndĩ ĩyo yothe ndĩrageria gũthaitha ũyũ acoke na kĩ communication yo tondũ ona kĩ ũndũ ũcio nĩ wamũgũthia nĩ ũrĩa amũtĩte akĩrigwo kana no ũcoke kweri o niĩ mwene o accuse
na ndeto tu ni ciiyura kundu guothe nginya kanitha-ini no kanitha witũ rĩu rĩ Local Church nĩ yamba yamenya ũguo tiguo kũrĩ no rĩu kwĩna kũndũ mũtangĩhota kũrichi kũrĩa we arakinyia ndeto na ikamenyekana atĩ niĩ ndaumire gwakwa nĩ tondũ ng'ania nĩ gena relationship na ng'ania ũndũ ũcio no abreaki ngoro ya ũrĩa na nĩ ndathiĩ kũndũ ndathiĩ ngĩgũthiĩ rĩngĩ raunchi ciaini kana mĩcemanio ya hunjia ngeragwo atĩ na twaiguire ng'ania rĩ kwahanire ona through bara ĩyo na ruo rũu rwa ngoro rĩ nĩ kwahanire ta twanjia kũunitwo in a way after some months. Wow. Na hĩndĩ ndakire ngiona kĩhiko kĩrĩa ndagereire gũgĩthaĩra gĩtiĩcoka na gĩtigacoka nĩ ndacoka ndaigua maũndũ marĩa marekĩka then mũndũ nĩ ndamũkinyia nginya position ya akinye kĩharo kĩa ndege oke tũnyitanĩire niĩ ndĩ oro gũkũ no nĩ acoka na nĩ hakinya handũ rĩu kwanja nginya kũu nĩ ora ũguo nginya document nginya passport ciothe nĩ ciatigwo ũguo mũndũ ũcio nginya hope ya gũcoka rĩ mwĩhoko ndũrĩ ũtirĩ rĩu family me maria mararia aratakwa me maria mararia kanitha me maria mararia we kanitha-inĩ haria na kanitha maũndũ acio mothe nĩ ũrafollow nĩ ũrarũmĩrĩra na nĩ marenda kuona mũhunjia wao aikarĩte wega na kanitha wĩna mũrũgamo wagu hĩndĩ ĩno ndandicaidire kũhikania ũrĩa ingĩakĩhikirie ndoĩ mĩtugo yake rĩ na mũndũ nginya wokĩrĩirwo akĩnyihia rĩ mũndũ wahũrwo mbara ndaneyũrĩria rĩ mũndũ rĩu ndahotete kũrora tondũ ndambire ngĩona ũyũ angĩkorwo andiga na kũnjigĩra maũndũ njũĩ atĩ nĩwe wokĩte kũhonia ngoro yakwa thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ ngĩona angoĩ tondũ ndagĩthomera rĩ na nĩ aikara hakuhĩ na ithuĩ ndamenya maũndũ make me mothe rĩ ngĩona kaba rĩu ũyũ njũĩ wamũhikia na kana ka mbere ekũgĩa rĩ kana ka mbere ekũgĩa 2020 na gwatuĩkaga atĩ agĩte atĩ ũrĩa atĩ agĩthiĩ 2018 December agĩthiĩ tondũ arĩ na nda. Wow. Ũguo nĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ mũroreri nĩ areiguĩra nĩ arenja njĩra nĩkĩo ndakiuga no ĩkorirwo gakĩrĩka no twĩkorwo twĩ njogu nake ũrĩa arĩa njogu tondũ ona ingĩkorwo ndĩ njogu ndĩ wika rĩ njoke konda akĩona na mũtumia rĩ rĩu no ngĩa tũgĩtwarane no twĩkorwo twakĩrĩ njogu ũguo tuge kuma 2018 rĩo egũthiĩ Gulf you took your time. I took my time nginya rĩ mũkũhikania rĩ tũkũhikania kĩambĩrĩria-inĩ gĩa 2020 kĩambĩrĩria gĩa 2020 so that is mĩaka ĩrĩ nĩ mĩaka tondũ hĩndĩ yothe na kũrĩa rĩ nĩ ndamũrũmĩrĩra mũno no ũramũbuata na niĩ njũĩ harĩ ona hope no rĩrĩa ndonire ndamba ndagweta kaũndũ kangĩ ndiakuĩte ngoro na nĩ ndutirie maũndũ maingĩ mũno kũrĩa thutha atĩ ndathi ngamwetha kwarata ngamenye hana ngamũkora ngamenye thukuru college handũ fulani ngathiĩ ndathoma maũndũ mau ngamenye gĩcagi ngamũkora kuo ngoya aciari ngatwara Mombatha rĩu ningĩ nginya nĩ athiĩ na nja nĩ ndamũbuata nginya na nja coka na hĩndĩ arĩ ũgwati-inĩ ona kaba ikarĩ ũgwati-inĩ tondũ ndikĩũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wake interest yake yarĩ kũu ona ena chance ya kuma na gũkĩrema na hĩndĩ ndakĩgwatia atĩ ndagũcoka tondũ nderwo rĩu nĩ sawa no ndikĩrĩ na ya tiketi niĩ ndĩ nacio njikarĩte thĩ mũkawa-inĩ ndĩmũrĩhĩre acoka na nĩ arega na horeria thimũ ndona atempted tukorwo thaa mũgwanja cia ũtukũ ndirĩ mũkĩgu Mr. Muhia o rĩmwe ngĩka mathabu makwa of course 1+1 is 2 nwanga weciria ndiabatarire gwĩciria ngĩona haha hatirĩ ũkĩmenya haha hatirĩ ngĩmenya hatirĩ rĩu nĩ atuĩka Kemboi kũrĩa nĩ atuĩka Kemboi nĩ mũrarangia no tũraria ona hĩndĩ ĩyo last I checked rĩu nĩ egũcoka acoke bũrũri-inĩ nĩ ũcoka rĩu nĩ ekũhurũka mĩaka igana ũna I think kuma harĩa agĩthiĩrĩire rĩ nginya gũcoka rĩ I don't know she took 3 to 4 years nginya harĩa agĩcokeire rĩu ndiĩ na interest ya gũkĩmũtarĩra matukũ make tondũ mũthenya ũcio rĩ niĩ ndakururĩra rĩu no gĩthamba moko na rĩu no kondũ ndĩmenyaga rĩ ndĩmenya ndĩ na interest yagu Mr. Muhe maũndũ maku ingĩmenya na njae kũrũmĩra tondũ ndĩ na interest no he kaũndũ nĩ manene ona maritũhe marĩa marainainia andũ niĩ njae interest tondũ ndĩ na interest nawe ũndũ ũgĩaga ũritũ ngoro-inĩ ya mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio na interest yaku nĩguo rĩu ũhoro ũyũ wake ona gwĩka maũndũ maingĩ na nĩ athiĩ na kĩ rĩu ndatiga kwĩbũthaga na maũndũ maingĩ twatigwo nĩ tũrĩaragia nĩ tũrĩkaga ũrĩa arĩ kana nĩ participate maũndũ ma ciana hau ndingiuga na nĩ ngwĩra mwĩroreri ndũngĩmũcambia hau ũcio mũtumia rĩ maũndũ makoniĩ ciana ciake rĩ ena kũu nja rĩ ona nĩ akiraga kanja ona okorwo wĩna mbeca rĩ nĩ ngwenda ciana cirĩe thithino yakwa agatũma nginya ngiri ta 10 ndiũgũrĩre ciana kĩrĩa cikũrĩa hau ndingĩmuna guoko njuge atĩ ndekaga ũguo ona hĩndĩ angĩakire kanja ndagũtũmĩra ngiri 3 wĩkĩre ngari maguta na ngiri 2 mũthiĩ kũrĩa ũgũtwara ciana auti
tugathie na ngakena muno no aramake she's a good mother tuge she is she's a good mother she is tiga ni warari no janja na njiguo nake oko ni arerorera ri we kire giguthukagia ni wara no janja no indo icio angieherera ri angieherera ni mundu wa bata na uri ari othe mamui ko hota ku interact ari othe mamui ri she's fine she's capable ni mundu ungicia na ndagika imwe ura ndu muikaraga hau mwena thina ka mwe githaka ngari ni thukire ri she doesn't require more than 5 minutes akwa the solution na mume hau ndari itheru ugatiga ni wara no janja ndari itheru riu ri riu ni agucoka bururi ri riu ciana no irakora ni agicokire bururi no ni ndikumenya ndukwirwo ndikumenya agicoka bururi ni ngamenya thimu ya mundu close a family of course a relative yake ngikora missed call yake rucini tene ngiona missed call igire ri not normal na ti mundu mwaragia nake noko hari undu na person of high profile Dago person of high profile no understand yake ata. Ngiona missed call we no ri even if jamani kijana marikaza mke wangu si kawaida anipigie simu tona hende ona twakirwo hau na toitaraka family haikuwa kawaida anipigie riu ngihura thimu uria ndoya thimu yake ri ari somehow drunk na ni anyuite we ni ahutangiti yake iri riu niwe anjuririe sijui ulipotelea wapi sijui nini uguo aragi uguo ni jamaa mwingine open hearted sana fura kijana kwa nini umetupotelea hivi kimwa sasa ni mambo ABCD ngemoria namba yako waruta kusinimepewa na fulani kimwa amekupea na si alikuja hujui unorajira hau ni mundu aragi uguo kihikurite ngoro hujui hata tumekuwa na yeye hii usiku yote ya leo acha kuambia riu hau no ndamenyeire ni okire twarikia kwaria na thimu ino ri we ni getho menya ka mundu yokite ungihanyukira gwika atia ungiamba kuhanyukira kumuhurira no riu nakora kwenda namba na kona namba kara kari gagu ungiamba rugwetha gagu WhatsApp kau ni ko ndathire na ihenya muno kuhura ngiigua getana ona ndaigua tari gukitari kaindira harota kana baka getana we mundu ni acokire kagitana maita meri matatu akijogu tanogu na nigecoka blacklist riu ngianjia gucaria Kristo ringe riu ngianjia gucaria kazi ni yake hakuhi umudai na wira waku nona ndai na wira waku agicoka kundehe haha niwe gamwirori ukamenya mundu na wira waku no tena wira waku si mudai na wira waku riu ngianjia gucaria andu hakuhi nake nginya ngihota kugeti kota kwaraniria nake akiaririo akiaririo ni ndiaye gucaria na uru oko ina muture waku na muturire waku ni ndaga gucaria ona ri jiwe mwamba waku no wacokire safe ona story yaku ndukahe no na ri ona ukeithia twana ni ngoka kumuona hindi mo na arario ro uguo you know what hindira wajia kurusi contact ya mundu na wajia kurusi kunanaga maita maingi spirit ni kweheragira oguo ndia mujajire 3-4 years tikahinda kanini ona kori mwaragia na thimu ri that spirit in you ya ciana ri ni eherete ona omendetwo na wina wendo no mbeca ni egutuma mara mangire gwika but there is that in a spirit yaku ire ya kunyitania we na mwana ucio kana we na mundu ucio uguo spirit itu nie na ciana ri ni amweherete tondu tithio ara interact na ithue na ni honaga ona mundu ni okanja ku interact na mundu na niguo twiraga andu nginya makanitha-ini the moment wajia ku interact na mundu menye no muri patana either of different or either of opposite gender kana o agenda yaku no muri twarana no muri patana riu niho ndakimwiria ngikimwa kinja ni ngoka kumuona hindi imwe riu hindi imwe ri ni ari surprise ndakinjiria ni athie kuona ciana kinjuria ciana na hindi akinjuria ciana ciiko ngimwani koretwo ngiigua wega ni ndena mathina mari ma ngoro tondu undu ucio kuma haria mundu mekikire ri ni nguriga ni kugweta ni ndanjirie kugia na thina wa pressure na cukari ni ma stress kana ni ma stress undu ucio no wanguthire fiu tondu ni ndahona kuma kindu-ini kia mbere na niwe mundu ya ndendete muno nda trustete muno na ndaugira haha kamera-ini yakitio ucio ni ndamwe uri ungenda mundu na ngoro yothe ri ni ndamwendete na ngoro ndona ni mundu mungitwarana handu toni ari kio na maundu maingi na nilikuwa naona yakwamba tunapatana kwa vitu nyingi uguo hindi iri yathire ndambire ku develop mathina ma pressure kiambia kahora igicoka igithie gituika was ngicoka ngianjia kugĩa na mathina ma cukari na tumathina tungi tuingi uguo twa mwiri stress nyingi na kiuguo
no Ngai nĩagĩteithia ndakĩrikavire mothe ũguo na hĩndĩ no aroka gĩtũmia gũtwara ciana kwa my sister ndo ndamwa ciana ci kwa my sister fulani no ũcio nĩ hĩndĩ oro yothe ndarĩ cuguri cia thibitarĩ to ndathondekagwo Machakos na Kagundo Hospital kũ nĩ kũrĩ clinic ciakwa ciarĩ cia ngoro na kĩ agĩũkire na surprise hĩndĩ ĩmwe to nĩ akĩoĩ kwa my sister akĩmcomoka niĩ ndahũrĩirwo thimũ na my brother nake arĩ kuo thimũ ya my brother ngĩona my brother mũnini thimũ rĩ namba nĩ yaingĩra ngĩmwĩra kũhana atĩa brother akenja ti brother nĩ mũndũ madam ũyũ rĩ kono eka public relations no imũteithie mũno nĩ mũgĩ sawa andũ arĩa intelligence wise mundu uciaretwo ari intelligent sawa ona ti mathomo kana ti mathomo kana kĩ no maundu angĩka maundu ma public relations na kĩ rĩ hizo vitu nĩ msaidia sana na no ndimwa na haria turona nĩ ndimwira thiĩ kĩrathi wĩke ona nona to ona mĩaka ndagĩkũrĩte rĩ ota wateithĩka na thirikari nĩ rĩngĩ never know niaho no ndo ya thimũ ndapiki thimũ njũĩ nĩ my brother ndaria nake akĩnja king'ania nĩ niĩ ndĩndũkĩũkĩre mũthuri wakwa na ndĩũkire kuona twana tũtũ twitũ nawe ngĩmũria wĩkũ kaitarĩ kwang'ania ndikĩũkire itukũra njĩrĩ kuo ciana irĩ ndĩ gũkũ rĩu we wĩkũ ndũmaithe ndũkĩnjĩrire mbere ta rĩu ngũmicĩte gũkuona no na rĩu nĩathaka mũthako harĩa ya family mone rĩu matikarũgĩre andike no horo no guo kĩmwana no sawa ndũkĩnjĩrĩte beni ndĩ kũraihu ndĩra shughuli cia thibitarĩ rĩu akĩhurũka that time agĩikarire aicio akĩnja rĩu nda request gũthi na ciana rĩu ciana cikĩrĩ moko-inĩ makwa no nginya akĩ request no nginya orie after those years no nginya ndĩkĩheane rũtha ndecia gũthi na ciana makĩmenyere hanini to nĩ tũranĩtwo onokorwo nĩ thikũ ithatũ kana kiumia kĩmwe kana ciumia gĩtwo nĩ mahingĩte rĩ then macoke magĩcoke to gwĩ kũrĩa maragĩthomera nĩguo that time nĩ he thukuru mathomagĩra I remember rĩu kwa my sister to niĩ ndĩkĩremerwo nĩ maũndũ maingĩ nginya mwĩrĩ nĩ ohanyũkirie ũguo rĩu my sister nĩakũhota kũmahando ndihota kwandĩkana that time ndo ndagĩa na ũhoro ũcio wa pressure na covid rĩ na maũndũ meka atĩrĩ nĩ ndakoru ndacoka thĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu mawĩra gũtirĩ nĩ mahingirwo ndihota gwĩka rĩu ngĩkorwo financially ndako ndĩ thĩ nako nginya ndĩna marũni maingĩ mũno nĩ tũrĩaria icio hĩndĩ tũrĩ ciaria he mũthenya ũngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo my sister nake a chip in kũndeithia tondũ kĩa kĩnini ndĩrona ndapambana na thibitarĩ na kĩandeithĩria ciana rĩu ona ciana ciathiĩte gũthomera ona kũu ũguo na hĩndĩ ya atuĩkire nĩ ciana no mũrigo wanyihanyihire kiasi rĩu no amba gũcioya atĩ no nĩ kũmacokia no athia ngakĩrora rĩ mũciari mwega no mwega na hau nĩ ekire wega ulifanya kitu mzuri agĩthiĩ nacio to no ciake rĩ ũguo ndagĩkoretwo acio ihinda rĩu rĩ akĩnja rĩu tondũ ndĩna ka stability fulani rĩ ndecia kuoya ciana ici nĩgetha njikarage nacio ta mamu wao na itikariganĩrwo nĩ ningĩ mwana nĩ we wega ũikarĩte nacio gũkĩra ũ gũkĩra kĩrĩa tũkũmwĩta atĩa nĩ step mom gũkĩra step mom wa rĩu nĩ my sister wĩna sister icio mana sister step mom rĩ thukuru nĩ arongerera mathomo nĩ acokire thukuru ona gĩtũmi gĩa kwao kwa kĩhando ciana ici directly rĩ tondũ ena maũndũ ma thukuru na that period nĩ arekaigĩra na practicals nyingĩ tondũ nĩ akĩrĩ na degree yake na acoka ndĩngĩte maũndũ ma kũmaster rĩu nona time onendete onake we mwene rĩ me gĩcagi hĩndĩ ĩyo tondũ nĩwega gũgĩtheria no mũndũ no akĩũria harĩa mwĩrori ũria atĩ na rĩu rĩ ciake ndakĩrĩ nacio ciake ciarĩ gĩcagi cio ũyũ rĩ nĩgetha tware icio kwa my sister that time rĩ na ta mweri tamu ĩmwe ndĩakĩrĩkire ona ici ingĩ rĩ ciarĩ gĩcagi ona ũyũ ũngĩ arĩ gĩcagi no ndacieta ici ingĩ tondũ ena karĩ gakũrũ karĩa gatũmire tũkamenyana karĩ ka mwanake ũcio wacokire kũmũrega nganyita rĩu agĩthiĩ nao akĩmacenjia akĩmatwara thukuru ĩrĩa itaumire menyete no amenyire thukuru ona rĩu ndiũĩ ndũkwĩrwo to rĩrĩa rĩothe ndauga nĩ ngwenda gũthiĩ gũkĩmenya nĩ kũrĩ ngenda gũkĩmenya ngamona kwa mũtũrĩre nĩ waku rĩ nĩ wega ngamenya harĩ ingĩenda kuona ciana no ngondĩ njĩra ĩyo na rĩngĩ hetũkagĩra o harĩa mũikaraga na nĩ nguĩte kĩndũ ingĩhe ciana na ndirĩ ngeragwo nĩ oka hĩndĩ na nĩ tũkabanga na weekend gwakĩra nĩ tũrabanga na rĩ tũgacemania long bypass makĩra kĩrĩa mekũrĩa makahũthĩra kĩrĩa mekũhũthĩra nganeana kĩrĩa ngũneana niĩ ngathiĩ yonera ciana ciaku na mũkarĩanĩra kuma rĩrĩa ciana icio ciekire atĩ ndingĩkwa cikaraga nyũmba ĩhana atĩa no ndakĩona tũvideo na rĩrĩa arakĩoya TikTok na tũvideo rĩ kono nĩ magĩikarĩte wega tondũ ciana ikwa nĩ irakĩdancĩra nyũmba ndũ no nginya gakĩrora background
we wandumira kabica ndenda kuona mwana no nie ti mwana urarora background ndenda kwa background mwana waikara kundu kuhana kana ateseka no gioko we mwana waku handu ari na kino no akindikagira advantage na kio ona mwana ucio ri ti kanyumba ringi ka mabati ona no handu ngorofa ikatukiaria ngero ati ni ikuruka kienda ngamenya ni ngorofa yanga kuhana ona mwana akwa ndina taka bike wakimenya kundu kundu angicera na bike uguo riu twagithii uguo nyona ciana kuona ciana antu ninge wikinya hindi there was another season ndeto ni gukona operation ya ngoro ngikoni ngihindwo industry ni maundu maingi muno ngikohe na tumaundu arenda njike no ndingihota gutwika ngihota kuhingia toni wewe ciana ri mwana omwe arenda ringi school fees ya 18 wagika mathabu ni ciana igiri akanyumba turihaga kina wakimwa nyumba tondu to nginya urihe nyumba ya 20 ri why don't you go nyumba ya 5,000 kana ya 10 ira tungihota riu ngona differences cia ni ciragia na of course na maundu mangi ndireka and having another family no nginya ukorwo kwa kwi family ini iria nego na ndina family no igwa na weri ngiri ni hindi aria mari anini mahatha mau ni hindi me campus riu aria mari anini ri ni hindi me form 4 both of them they were twins na no urathomithia nginya two daughters yona riu makiri akwa ona atiga njehere irio ri nwaku makiri akwa tondu kando na gukihonoka na mangi me mothe ni ndi muthuri mugikuyu na nie ndingite mwana wakwa no unginyonia mwana ucio niwe watuika ciraha tukanjoka njeheragiria ati ndi mwonaga na condition iri ni ndungijikira condition ya mwana ni maundu ta mariko agwikire uguo ni kwiragwo atiriri mangituma uge ati ni ona tahothagira ngeragwo atiriri ni ndauga ndethi na nie ni ndaugite ona ira nie njugaga open ri kama niko chini na mimi sitakudanganya ati ndio nione mimi ni mtu wa high profile mimi nikiwa niko chini kuanga hivyo ukiwa chini uko chini ndahota kuria irio ndahota ku afford nda afford 50 ya kuria cietagwo ki shabashi ira irengagwo gaitirio thubu chafua kama mimi na afford chafua nasemanga ni chafua nakula na ile wakati na afford kukula nyama inakuanga hivyo I never fake life no cio rugo gwati utwarite andu kaburi-ini torageria ko fake life na we muthuri atukenie mutumia waku na maundu utangihota ugekorana na maruni ciana ciaku ni ndona ni urahota kuoya ciana ugatwara chaka ranch ukariha 50 kuka 100 ri na nie ngoya roni ndware ciakwa nie ndigutwara ciakwa ku gutwara ciakwa igacuhe na mucuha wa igana hari uko afford mucuha wa chaka na wa igana ucuha o undu umwe facilities ikorwo ci tofauti nego kwaga uguo kabande mwana wakwa tuhanyukania guku kiharo giki kari mukeni kiare-ini na ngai atigwa ri orogai no kwetwe andu ni mekagira mohiki guku eguo mundu wina uhiki wena igongona ria mwanya baby shower muke guku mwena wa Rainbow na mo follow page ni cia mwena wa Facebook thank you riu ngiona ni haja kugia maundu na ngirwo ndikwamba kuingira thimu-ini tha ici no na wabatara ringi atari mitambo-ini ri kana ona ria ukubatarania to ringahota ukagucokia maundu maya no gakumacokia ni ndikirwo tharagia nginya message wena information yothe ndina info ona ingenda gucaria icio cia 2018 nie no nyona no urute ni tugire atiriri andu ingi matungatira ngai mena urimu not knowing tomorrow no wikore evidence ya maundu maya mothe ri I have it ogwo nginya message icio ndanjirie kwirwo ati nigetha o access ciana ati anga ndu ari ha school fees that school fees ira ya kawaida mwana uria ndi nake nginya uria wi high school ri ngeka mathabu ati kwa ndamuthomithiria high school ri school fees ndireterio mwana wa daycare ri kangeterio mwana wa class 1 ri titeria mwana uria wi high school na ndirahota ku afford wakora wena mwana ureka form 4 fatire kurihira kigeranio na uko ni uheirwo pressure no nginya urihe ngiri 20 irio tari nacio hindi iyo wageria go squeeze kana kumwa to squeeze maundu cia na ithomera tukuhota it's not ha heno uria we arenda na arenda uguo adici anataka hiyo njia na kuna jina unaweza mbadilisha riu ndare mwone maundu mau ri nderirwo kiugo kimwe kira ki haha thimu-ini nginya message-ini nikuhe njigirire ngekerwo atiriri ati angikorwo ciana ndungihota kurora ri na kurera ri anga muthu wa muthemba uriku ri nduriciona hindi ukahota gwikaga maundu na kumiti needs cia ciana ri ni ugaciona ni ukumona uguo niguo erirwo uguo niguo nderirwo na ndina makiria ma mwaka itonete ciana icio na ciana ici no ambito ikana cio miaka na ni njambite kaikana nacio miaka na we atariho na nie hingo ciothe kou ri every evening no taresa ko yari busy na wira wake ri it was a routine thimu no ngia tuhure video call mwana na ciana we akorwo ari free ahure riu nanie ngona bundles tuikara Kiambu ciana icio ciaria cikiona mamu wao
every day auga kahe muthenya ona omwe ndagiririo ne ciana Mataranĩirie na no ciana. ngorirwo ndire kuo ukorwo ciana cina mundu wa wira ngondĩ thabarĩ na hĩndĩ ĩyo nĩngũma ndĩmwe niĩ ndirĩ mũciĩ ũmũthĩ no rĩu nĩ akinya o haha oka mũthenya ũngĩ na nĩ anjigĩra condition na nĩ anjĩkĩrĩra mĩhaka nĩgetha wone ciana you must do this you must do this ngiwa ona kandi no hoti kandi rĩrĩ ona ko mũhĩa thaa ici ndĩ millionaire ndingĩigĩrwo condition atĩ no nginya ũkarutaga kĩra nĩgetha wone mwana tondũ mwana wakwa rĩ na kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ ciaiganĩra kũ mwana wakwa batirĩ kũmuona ona itarĩ na kĩndũ ona kĩ ona ingĩũka itarĩ na iratũ ngũnjĩte mũbuto ona ndĩ masikini hoya hahe ũrĩ baba wao ndio baba wao nĩguo ngwĩciria andũ aingĩ ona mekaga atĩ andũ aingĩ maikaraga thĩ makaiguithanĩria niĩ ndĩonaga gĩkĩ niĩ nani gĩkĩ tũtware mwana cukuru ya mbeca ici mũiguithanĩirie ya mbeca iria mũkũhota na ona ndaga rĩ nĩ ndekuonyone mwana tondũ ũcio nĩ ngagĩa nĩguo ciana icio igĩtuĩka weapon andangĩ njoke hau nĩ ndacoka ningĩ ndarwara thutha ũcio na mathĩna ma ngoro menda kũnjokerera tondũ between niĩ na Ngai na igũrũ na thĩ leave alone the wife kana ona niĩ nĩ kuma tene niĩ nyendete ciana ciakwa nĩ ngwenda nginya ũrĩ interact na arĩa manjũkia family-inĩ ya mbere ta mũtumia family ya mbere no konĩ agire mũtũrĩre wake rĩ we do it in a very healthy way mũtigianaga na njoyaga indo ngekĩra buti kana ndabatara gwĩka kana kĩ shopping ya ciana ngathiĩ ngatwara ngaingĩra hau the former mother in law tarĩu nĩ mũrwaru nĩ acitaga nginya ũhoro wa ndawa ciake na ngũthiĩ nyingĩre nyũmba ĩyo tũhurũke nyone mother she remains my mother tondũ nĩ aciarire mũtumia ũrĩa wanjiarĩire ciana all what changed nĩ relationship yakwa na mũtumia ũyũ na ndatutuire thũ nĩguo ciana cia ũyũ rĩ rĩa mũico wacionete rĩ ndacionire over a year ago hakuhĩ mwaka na nuthu no thutha ũyũ 4 months ago no ndĩrabĩkwo ũkawone ciana hĩndĩ ĩno ũrabĩkwo tucemanie gũthiaga na mbere niĩ ndĩretwo ngetwo Rũirũ haha Rũirũ maita marĩa mandakaria merĩ ma mũico rĩ ndetirwo Rũirũ na ndĩratiga nginya kanitha service itarĩ thiru wega kũrĩa ndathoma kanitha nĩgetha hanyũke njũke nyone ciana ndoka ndakinya rĩ ngamũkore wiki mũthenya ũngĩ mũkora rĩ wiki ahurũkĩte ũgĩkora matirĩ na ciana ngĩũria ciana kai ciĩkũ hĩndĩ ĩyo njũkĩte ihenya ngari na gũkũ bypass rĩ ngetwo speed bump utaona na ũkamax rĩ ndĩragũtha kũiganania ngekĩra spring ingĩ baadaye njuke nyone tondu ni gukena itwara tutu riu ni harari kaundu ndiratuonaga ni nderwo ni ngutuona ndoka ngerwo ati ona mako hindi mathie ni kwagia bathi kahuruka ndukwamba kuria ugakigeithania ni kuhagana au kuhagwo ona tau no ona uria wa mbere ni no ngumuhagi na ndenda eroreri mamenye hindi yothe mukagia o mundu agie na muturire wake na kihiko kireme tiai gutuika thu na andu aingi magire na mentality kangi na kaurimu kangi atiriri ati ndo moneka ta mwanja ko interact ati ni mugucokanirwo ndo ni hau no hagiaga no riu nake mwe nake kagena insecurity ati andu aya ri andu magacokanwa niguo guturana na gukunja ndikeka niguo ukoragwo kuhana no ni ndauma handu ri auma nie ni nyumaga no ni nduragia itio ona unjikite maundu maruta macio rokete kuigira uko mitambo-ini ri you still here haria hega ndauga ni hega even tu ndiracambiriria no na mundu ucio no muthu tungicemania ndenda interview ati rucio tungicemania ngamwa ni ndaririe maheni anjire ca tutigeikare thi tunywe soda tutikiria kanyama tarata na tuhagane na tutiga uhoro thi na mbere riu hindi no gweterera ciana ni iguka itiguka ngirwa atiriri atiriu ri ndigirwa ni atia ukwa no kuna nĩ thimũ ĩrahũrwo no nĩ thimũ fake we nĩ ndamenya hĩndĩ nĩ thimũ ahũraga fake akahũra thimũ augage atĩrĩrĩ atĩ thimũ ndĩroywo atĩ ai kai mataroya atĩ thimũ ĩna mũirĩtu wa maici takataroya thimũ nĩkĩ mekire kai ndĩ mũkĩgu ndirona rĩu mĩaka ĩrĩa ndũrĩte rĩ na thimũ yakwa ya mbere ndagũrirwo nĩ mũthũngũ tũrutaga nake wĩra mĩaka ĩyo ngo rĩa kwarĩ raini ya 0722 cia thimũ raini wagũraga peke yake 2,500 rĩ na thimũ kacange karĩa gaikarĩte ũguo getirĩte kau ndagũrĩirwo 30,000 nakora akĩrĩga tene rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ bona mũhĩa ndiĩ thimũ ndĩrabĩkwo thimũ ya gũbĩkwo nĩ ũkũmenya na kuma hĩndĩ ndaikara itarĩ thimũ rĩu ta mĩaka 30 ndingĩrigwo nĩ thimũ ndĩrabĩkwo na thimũ ya ma ĩgakĩhihinywo to tũrarĩa mũkawa ati no nĩ megũka nĩ ngũmerĩte na nĩ ngugĩte marehwo tweteterere nĩ ndakĩome handũ na haha birthday ya kana ga sister yake
ngĩgĩeterera until ndiakĩmonire. Mũndũ ũyũ akwendaga ko arahũthĩra vako cia ciana. Ngĩrwo atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ ũragĩkwenda ithe ona ndangĩagĩcokia ona ndangĩagĩũkirwo agĩcoka oro ũguo ndĩrenda gũcoka gwaku. Nĩguo ndaigua harĩa my brother oya thimũ ya my brother nĩyanjia mũndũ wakwa atĩ nĩ ũkĩrwo mũthuri wakwa nginya rĩu tuge nĩ wara rĩa mũico rĩ ndikwĩrire ngwĩrire hau maũndũ macio merĩ nĩngwĩ no methina na madamu ũcio otherwise mangĩ rĩ akorwo arĩ perfect straight ti mũndũ mũngĩconoka mũgĩtwara na ũguo mwĩkĩre wake kana onake ũkũrora ũrĩa ũgwĩkĩra rĩ ndũgũthiĩ oro ũguo for the sake ya gũthiĩ nĩ ũkũroranga to ti mũndũ endete tũibu ndogo nĩguo no harĩa twara tũmaũndũ tũngĩ mũthenya ũcio ngĩgĩcoka nyinamĩte ngingo ciana ndũnona ciana kĩrĩa ndagĩtigire ngĩgĩtiga na mbirwa ndakorire ngĩkĩrĩha rĩa kerĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nginya ngĩremwo nginya nĩ kũrĩa ngĩmwona ndĩ na ihenya ndĩ handũ ndathiĩ no nĩ ruo ũraigua nĩ maithori marũme tũrĩramagitĩkaga na kũu ngoro-inĩ rĩu maithori ndaigua njigua nginya nda na gĩthũri na nda nĩ cihũgire nĩ kĩũndũ kĩrĩa ndekwo karĩ kĩ wonire tondũ rĩu ndakĩmũkora rĩu nĩ ciana ũgũkĩte wona nĩ ũkũbangĩte na ciana icio ndwĩrĩgĩte gũciona nĩ harĩ na gathĩna kararĩ hau nĩ ũrahingĩrĩirio nĩ wagĩũka gũciona nĩ waciaga ngĩhurũka ningĩ wiki 2-3 ngĩkĩmona chance nĩ ũkũnjĩra I think wiki 2 itanathira rĩ ngĩrwo rĩu no Sunday to ũgĩũke nĩ ndatindĩka ngona ciana rĩ njũke ndũkĩnjĩre mũciĩ nĩ kũmũthenya wothe niĩ no njũke ngiumĩra wĩra angai ndirĩ kuo na ndiũĩ na ndikwenda kwaria ndakĩmwĩraga atĩrĩrĩ iyo na ũkĩarĩ na ciana na thimũ na video call nĩ ngũhũra hwainĩ ndakinya hwainĩ ũcio ũngĩhũra thimũ ĩyo rĩ ndĩkuoywo tondũ ndona njarĩ na video call na ciana ndigwĩtĩkĩrio o rĩngĩ Mr. Mũhĩa ndĩ mũthuri mũgĩ na ndirĩ mũkĩgu hena kĩrĩa thĩinĩ wa nyũmba wakinya rĩ kĩragirĩrĩria mũndũ ũyũ niĩ ndĩ mũndũrũme access ciana ndikwenda kuga na ndekerwo nginya nĩ mwĩroreri no mutumia ũtarareka nginya njari na ciana ciakwa nginya hwainĩ nĩ akĩrega gũka makĩnyone na time nĩ yaga na rĩa ndoka kũmona nĩ gwatuĩka me birthday no ndahũra thimũ njarie na ciana rĩ ndiraheo time ya kwaria nacio na kana thimũ ĩyo yakanjĩra atĩrĩrĩ ndikinyĩte ndĩ kũraihu ndakinya nĩ ngũkwĩra harĩa rĩ kinya ũhũre thimũ ũtukũ ndĩrĩoywo yaga kũoywo nĩkĩ tumini rĩrĩ nĩ kũrĩa rĩ na kwĩna insecurity no insecurity ciao rĩ onokorwo mũndũ agĩkorwo no rata rĩu niona ingĩkorwo ndĩ na mũtumia rĩ itagĩkĩya kuoya thimũ yake we utakĩrĩ ũru mũrangia we nĩ thimũ ĩrĩkũ arĩa hũra ngaga kuoya mwana ũyũ ũngĩ ndĩ nake rĩ agiria freedom ya mwana ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wake mũtumia ũyũ ndĩ nake rĩ aima ũrĩa warĩ mũtumia wakwa freedom ya kwaria nĩkĩ ũguo nake agĩkorwo nĩ mũthuri kana akorwo nĩ ahikire rĩ kana akorwo nĩ agĩire mũrata rĩ mũthuri ũcio agiragia njarĩra ciana ciakwa nĩkĩ we mũthuri okorwo nĩ ũranyona ciana icio tiwe waciarĩte rĩ ũngĩmera atĩa we citakĩrĩ ciao na thutha ũyũ rĩ kana ciana icio cia mũthuri ũcio kana cia mũrata ũcio kana okorwo nĩ ũyũ mũtumia rĩ no akakĩgĩte arĩ wika arangiria access ciana ciakwa nĩkĩ kĩona nĩ rĩrĩ rĩu thutha wa rita rĩrĩa rĩa mbere woka wa gũkora ciana rĩ no ũkũgeria rĩngĩ nĩ ngũgĩũka rĩu rĩa mũico nĩgetha njuge rĩu no ũhoro ndakanja na rĩu gwathire atĩa rĩu ndoka rĩa kerĩ rĩ ngĩtwara mũkawa-inĩ Rũirũ njoke nyone ciana rĩrĩ rĩa kerĩ rĩ rĩrĩa rĩa mbere nĩo nderwo ciana cithire swimo atĩ agahe handũ mathire ĩtagwo swimo mathire swimo rita rĩrĩ rĩa kĩrĩa rĩrĩ rĩngĩ ũgũthiĩ kũgeria kuona ciana rĩu rĩa mũico rĩrĩa rĩatũmire njuke rĩu ndikageria rĩngĩ ndikamũhũrĩra thimũ na nĩ gũthiĩ ndathire atĩ ndathiĩ kuona ciana ngĩtĩrwo ciana ningĩ rĩngĩ oro Rũirũ ndoka rĩu rĩa kerĩ rĩ nĩrĩo nderirwo me birthday no hau ndamũkorire mũkawa-inĩ rĩ ndamũkorire na mũthuri marĩ nake hau ndiũĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mwanake but niĩ nderirwo nĩ mũcirika wake wa kanitha wa kanitha tondũ ngĩkĩheo ũhoro ũrĩa ndĩraheo akauga atĩrĩ ciu na ndiũhota kũrĩa kwa ndaigua nĩ maragia maũndũ ma kanitha ndikokorwo nĩ na interest maũndũ ma imani ya mũndũ kana ũrĩa wĩkaga rĩ ndiendaga kũintabia na mauru makĩnja nĩ wa kanitha ndĩgwa nĩ marĩ ndeto cia kanitha development cia kanitha oro hau ndĩ o hau rĩu ngĩkĩmakora hau tũgĩkĩrĩa kĩrĩa twarĩaga ngĩrĩha mbiru ciana ciĩho ciana hatirĩ itiokire rĩu nĩ atĩ watuĩka rĩu nĩ macererwo nĩ ũka kũmona mũthenya ũngĩ mekwang'ania birthday ya kana gake ĩrĩa rĩa mbere ndikwĩrire nderirwo ningĩ nĩmakorwo atĩ o ndagĩka ĩno nĩo makorwo mathiĩ swimo ndũkĩhũre thimũ macoke ngĩrwo ũrĩa mauma nake anga ndarĩ na thimũ rĩu rĩa kerĩ rĩ
ndaumire hau ndicaindĩte na matoĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ ndahoire hau metha-inĩ ĩyo ngĩra Ngai tondũ ũkombo wakwa wothe nĩ kwenda ciana mwana ena mũtũrĩre wake na ndĩ na mũtũrĩre wakwa na tini itarateithia mwana na tini itarekĩra bidii yakwa na mwana no ndigateithia kĩndũ itarona nĩguo reke njarie na ti kwaria ũru mwĩroreri ona bwana mũhĩa njũĩ atĩa kana mwana ũcio nĩ existaga utekumuona utangĩkĩmenya tondũ ndetia harĩa ndetia ndĩmuone ndoka ngakora ndarĩ rĩ rita rĩngĩ ngoka ningĩ ngamwaga rĩ rĩngĩ gabĩkwo ngoka ngamwaga ndĩhaga mbiru cia mũtumia kana na mũtumia na andũ angĩ rĩ then what am I doing na mwana ũcio rĩ ndiũĩ kana nĩ atũraga na nĩ mwana makĩria ma mwaka mũgima ndirĩ ndamuona ngĩra Ngai ciana icio rĩ akorwo nĩ ndekĩrĩrwo baria nĩ ĩkĩrwo niĩ tũtigũthitangana tutikwĩrana atĩa no harĩa hakiri ciakwa ciriũkĩra ciĩcirĩtie ũndũ ũngĩ nyende ciana icio nĩ ngaciona ĩra nĩ mũkaigua gũkũ nendetwo nĩ ngaciona wagoĩ ũhoro mũnene mũthenya ũrĩa ndiũkĩra na hũre atĩ ũmũthĩ ndĩraranyonete ciana we cihithe tu hihi no ũcio mũkoragwo nake na mwĩka marĩa mothe mwĩkaga no mũthenya ngokĩra njũe nĩ mũthenya wa ciana no ngaciona na ndigacitiga tona ona rĩrĩ ndacigĩrire kwao no kwarĩ na thĩna ndacirutire moko-inĩ twathitanganire nginya gwa ciana mũkũrũ-inĩ ngani ndĩrenda kuona ciana ngero ciana ndũngĩikara na ciana citakĩrĩtie mĩaka itibatiĩ gũkorwo ci moko-inĩ ma nyina na ningĩ itirĩ moko-inĩ ma nyina ci moko-inĩ ma cũĩ na nyati gũthiĩ athiĩte na nja kana agakua arĩ o gũkenya no Nairobi araterereka areka marĩa mangĩ na ciana nĩ ndeithagia ngĩra nginya maobitha macio marĩ hau ona thaa ici ngĩmagĩra rĩ mai nja ngari-inĩ muone mbuti kandi na indo njĩkĩrĩte na twathiĩte na my brother na my sister ũrĩa wĩ mbere yakwa na my sister ũrĩa wĩ thutha wakwa mũkagĩire ciana na ngĩcigĩra na ngĩcoka nacio ũguo na thaa ici uga wacibata ona hĩndĩ ndacitwarire hĩndĩ ya corona mĩhaka ĩtanahingwo ngĩitwara atĩ ciathiĩ gwa cũcũ wao na ndiĩ ndagĩa na enemy na family ĩyo ona mũtumia ũyũ ndĩraria ũhoro wake rĩ niĩ ti thũ yakwa endia kwĩra angĩoka hatha ici tũkũgeithania tũhagane no mũkũgeithania if needs be uguo tuge thĩna nĩ ũndũ wa ndeto icio cia maheni nĩcio ciratũmire nyumĩre na nĩ ngumĩranga ndũtigĩte nginya arĩtheria ndeto icio ciothe auge haha rĩ nĩ athũkũme na njĩra ngĩthũkũma nayo nĩ acarie na njĩra nemere yothe Ngai amũhete na ũrĩa wothe ekaga nĩeke maũndũ me mega kana me moru no rĩtwa rĩa my happy pastor I'm no longer your happy pastor I'm no longer that happy pastor na niĩ ndirĩ handũ ndaimpregnatire our daughter nĩgetha ume gwitũ nĩ ndakwĩra between that time aumire gwakwa na harĩa mwana ũcio agĩrĩirwo wenda birth certificate rĩ nĩ ngakũhũrĩra mbica ngũtũmĩre wone date cia mwana ũcio aciarirwo rĩ tondũ niĩ no ndĩkehenanie haha kana ke ũcio ahenanie thirikari no ĩkehenanie certificate ya mwana ũcio aca no aumire gwakwa atĩ tondũ ũrĩa arĩ na nda iyo ni uongo mbaya na no waumire gwakwa ena mission cia gũthiĩ Saudi Arabia na ndio ndamwĩkĩte niĩ na ngĩmũgeria mũno na nĩndatarire kuma ũrĩa ndamũkinyĩrire na akĩrema what else could I have done hau no tũrie kĩoho kĩa mĩaka ĩna atĩ ngahikania ndirĩ ndĩrakũra niĩ ona ndikũrĩte na niĩ ndĩahunjĩra maragia ma na niĩ ndikoragwo kĩoho-inĩ kĩa andũ mekuga atĩa ũrĩa andũ mekuga rĩ kana andũ megũikara ũcio nĩ wĩra wao niĩ nĩ mũtũrĩre wakwa na Ngai wakwa nĩguo tũgĩcoka thutha rĩ rĩu nĩ uga rita rĩrĩa mũico ndũkwenda kuona ciana na nĩ wageria gũcommunicate nake ũhoro wothe augire atĩa anjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ gũkũrora message ĩyo anjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ngĩmũria ũguo ndĩrutaga mbeca upfront tarĩ kũhakana kana ngatũma mbeca nĩgetha ũherũra wakwa na ciana tarĩ rent nĩ rent by the way ka rent ndĩrarĩha ngĩmwĩra ndigeka ũguo ciana ciakwa batie nĩ gũka tũcemanie harĩa irĩ menye bata wa mwana ũyũ nĩ ũyũ ona ciana cinjarĩ nacio nĩ ithe njĩke maũndũ macio hau on the table no thaa ici wanja ngũtũmĩre mbeca rĩ itakĩũka ngĩra ciana ciakwa cikũrĩa ndioe ciana ciakwa njĩu itirĩ na nguo ngagũrĩre nguo mwana wakwa ndirĩ ndarĩ maithiki tũthiĩ nduka ngũre maithiki iria inũke nayo ndirĩ ũhoro wa school fees ndume thukuru thukuru ĩno itaheagwo tiru namba yayo itonagio nĩ thukuru ĩtagwo atĩa kana ĩhana atĩa head teacher nũ rĩ kana teacher wa mwana wakwa nũ rĩ nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩno then it means kwĩ mũndũ ũngĩ ũrĩhaga ici ndĩrendwo ndume na thimũ M-Pesa nĩ cia kũrĩo nditwarwo thukuru njĩra thukuru nĩ kona ona thaa icia mĩtambo-inĩ rĩ rĩu kũrĩa ciana ithomagĩra nĩ ũgũthiĩ ndĩthiaga ngaciona na ngarĩha school fees wow thaa ici nĩ uga kĩrĩa gĩtarĩ nyũmba okorwo nĩ mũtu ti ndume na M-Pesa ndingĩgũtũmĩra we ndingĩgũtũmĩra ona ciringi nĩ thiĩ supermarket ngũre indo tũcemanie marĩa onake nĩ arĩa kĩrĩa kwenda gwĩka atĩ angĩ njugire no ndĩmũtĩĩte
hakinye hau mbeca oko nĩ ngũmũtũmĩra rĩ cia kwĩyendera no nyambe menye ici ingĩ rĩ nĩ ciaingĩra gwĩ ciana ciakwa ũrĩa kũbatiĩ ti cia kũhũthĩrĩrwo wara na nĩ ngwenda acokie either ndauga ũru kana ndauga wega nĩgetha ona niĩ thererwo rĩ nyonaga ta he mũndũ ũngĩ akĩingĩria gatagatĩ na rĩu rĩ ona he mũndũ ũngĩ akĩingĩria nake mũtũrĩre wake rĩ mabatiĩ magĩe ciana ciao no kono mbe kwenda guikara ici ndiramagiria tondu mwana no akinaraitia guikara na nyina ri magwitikirie na ngaciona magwitikirie access ya ciana no na ingithie kuu kwao ona ndimakwa mekirite nyatha hihi no makoragwo nake itangikona thina ndakieherie meciria makwa toro kuu ni ciana ndeherie feelings ciakwa hau akiri mwana wa andu arakweta kiri mundu ucio kana mutumia uyu niguo reke tucoke riri riu anga nĩ nyendire kũrakara rĩu ngĩgwenda ikara ũguo ngĩgũcokagia tũrĩ haha rĩ rĩu nĩrĩo thutha rĩu wakwaga kuona ciana rita rĩa mũico wona ũhoro interview rĩu ndaga kuona ciana rĩ rĩa mũico rĩ ciana icio ndĩ cione kĩndũ mweri-inĩ 10 na kĩndũ mweri 10 na kĩndũ mweri wa 11 hau nĩho ndaugire arĩ December tondũ tũrakĩre maũndũ ma thigũkũ ona ngamwa no nyende kũmatwara handũ maũndũ ma thigũkũ no hau ngiuma metha-inĩ ĩyo ndaumire metha-inĩ ĩyo ngĩthiĩ na gũkũ Mũrang'a no ndathire na nĩ ngwĩrire ndahoire hau ngĩra Ngai nĩ ndehera kĩonda Ngai ũnjĩtĩkĩrie akuohorithanie kanoke ikaro ta gĩkĩ gĩkĩ atĩ njũkie kuona mwana wakwa ngakora mũndũrũme hau akĩrĩa sausage na no niĩ ndĩrĩha ngĩra Ngai ndũkanareke ũkombo ũyũ makanyumagaria nginya ngari-inĩ yakwa na mũndũ aranja ndĩ kũndũ thiaga maũndũ ma kanitha ngamwe hatirĩ thĩna ngari no ngũhe ona ti atĩ ũrĩa ndingĩmũhe no ndĩmũhe ndĩ kũndũ thia maũndũ ma kanitha nĩ ngomboraga ngamũrĩa ũkomboraga ndĩ kwaga kũnjũria nĩkĩ tũgĩgĩtigana ũguo na makĩnyumagaria nayo kakĩona ũguo ngiuga kwahĩri ngĩkũra rĩ nĩ thuri ingĩ itũ nĩ ciakumana kũndĩreka kwahĩri ũgatiga mũthuri na mũndũ ateweta no mũtumia waku kamera kwahĩri magathiĩ ũkaingĩra ngari ũkarumia kaĩ mũndũ kĩrimũ mũthemba ũrĩkũ ona ndakirire hau ndakũra ndaumĩra ndathire betũrũ ya harĩa rũgongo ĩrĩa maguta raithi ora ĩyo ya mbere ngĩingĩra hau ti necessary maguta ngĩthiĩ ngĩpaki handũ kando ngĩyũria atĩrĩrĩ ndĩ kĩrimũ mũthemba ũrĩkũ mũndũ aragwĩta atĩ ũgakuona ciana kũigĩra mũndũrũme hau mũndũ yakwĩrage kwahĩri rĩngĩ na rĩngĩ ndigakorwo gwĩkanja na karamu gatune na thutha ũyũ nĩ thiĩte kũingĩra handũ mũkawa afrequentaga mũno nyambatĩte stairs ngona nĩ ũcio ikarĩte handũ ngaikũrũka tondũ ndaiguire ndakinya hau arĩ rĩu ningĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũgĩa hau wow interview no wamĩonire wĩkũ wamĩona rĩ niĩ ti niona nguona ngũhorera oro ũguo madam ũcio na Ngai amũrathime mũno wandoreire ciana mũno kĩhinda kĩu to the point nginya ona ũcio the point ũcio nĩwe ndarĩ ona ahikie na nganja gũpropose na maũndũ mangĩ maingĩ no ngĩcoka ngĩtiga ũcio nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ akĩhũrĩra thimũ ahũrĩra thimũ nĩ ngwaga kuoya tonyona ta ndamũhĩtĩirie hĩndĩ ĩrĩa proposaga maũndũ ona tũgathiĩ na kanitha kwao no ngĩcoka ngĩona aca anga ũrĩa ndĩreka tiwe hena maũndũ ũroraga ũkona either na gĩtũmi gĩaku kana gĩtũmi gĩake na maũndũ mangĩ maingĩ tũkĩdecide ũguo ca no nĩ rĩu maũndũ no magĩtũrĩngĩ mũno akona feelings ciake ngoro-inĩ kana ũndũ ũngĩ nĩwe wahũrĩire thimũ acoka akĩona thimũ anga ndiroya akĩnyandĩkĩra message nyingĩ WhatsApp kĩnja wehorete hau na fulani ni mjini yako tu anaharibu huku online agatheka na hinya ngĩmũhoya thimũ nenda-inĩ mweta ndike kũrĩa kĩnja si hata ujitafutie kwani mimi nimeona wapi hii hata wewe jitafutie utaona ngĩmweci unipatie crew agi screenshot kanyamu ngĩkona kareĩta atĩa kandĩkĩtwo atĩa nĩ rarĩ gũkũ thutha etagwo he mũthuri wĩhoĩ njĩkandĩki na kando ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo twatie no yanyu tutikagwete TV tutikagweta TV no rĩu augĩte atĩrĩrĩ heading yao yari my happy pastor I left for Saudi Arabia when my happy pastor impregnated our daughter Yona kanya moko kayo karagucia maitho very catchy Kenya yothe na nja wa Kenya kuma ukaithi mucita akĩingĩha ndakira ngĩthiĩ hau page-inĩ ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ I'm the so called husband na nĩndĩronire na ndĩronire kindly reach on me heane uma wa ndeto ĩyo ũrĩa ndarichire ndekũrichi ũrĩa nake ũnjũ na ũrĩa ciara kiwa fulani wacha kudanganyana hata unasema ya kwamba mkichukua na hapo mbele hako alikuwa na bibi hapo mbele
riu horo kianja riu andu nio marafuru na ndeto ciao hau na kinaki ii ndona thimu ni cingihire bwana muhi auga ni ukuyaria na andu mararia mimi batirateithia no ngenina uhoro uyu nowe mwenyewe nowe mwenyewe riu nikio ndiha nikio gitumi kiu tukorio tugiuka guku mitambo-ini mwiroreri muthuri ni thutha wa kuhutio ni ndeto ikoretwo igikiario nenda-ini muno makiria na idakiuga you know a story ni ri miena yeri ndikimwite ndimuhe right of reply riu ri ndeto yo ni ndaihu muno makiria turambiririo part 1 mwiroreri ino ni part 2 aikorwo ndiroreri part 1 ni wega wikuruke hau thi channel-ini the previous video ni ukuona uhoro uyu na ndihoke ni urathie uthomete kaundu na uhoro uyu ndirenda gucangira muno makiria tondu na ni ndaneka mutumia ucio interview na wi murata nake ni murata ndingenda gucangira muno no uhoro tocio ru wa co-parenting ri ni urenda andu eri mena mitwe miega andu mena the interest cia ciana ti interest ingi hau gatagati na uguo niguo ingenda mwiroreri akorwo agithoma tondu ona idana co-parenting ni kunyitanaga rimwe na ti kwenda uko we winyitanite kuingi uramenya kana gwitu ithu turonekana ithu turaria no ngethie mita igana rimwe haha turi ukora kundu kunyitanu niguo no ngikunyitanu ona riga maraturora ukiwanja-ini giki ringi me tondu ni kunyitanire no turi o hau ri o undu ni uri kindu kiria mundu athomaga naguo for this case tondu rugano rukiri ruraihu no tutigate tukiuga rugano ringi we leave out the lessons undu wothe gubundithitie atia undu wothe gubundithitie atiriri na ona akianjigue muno hau tondu hingo ciothe ukona maundu ni mwathie ni mwa separate ways o mundu ni athie njira yake ri twiriai maundu beyond gutigana kwanyu na andu ni mahonokete magatua ati history is not essential but we have the spiritual histories citeithagia muno we ni njui ni uthiaga kanitha Mr. Muhi na ingikuriba hari o maundu meri shortly na ihenya very fast Biblia-ini ri hena hindi Ibrahimu Ibrahimu ariko bwana ahikite mutumia wari muthaka wetagwo Sara exactly na magikinya magithia handu mena thina mabatara guteithio wa muthamaki nda mathire kwi muthamaki ucio ri kwe Farao ri Ibrahimu nigetha ehonokie na ahonokie muturire wake ri athie kuwa henaniria mutumia wake no ni sister yake na sister yake ri utuko nirio muthamaki ekumirwo ni muraika wa Ngai to ni athire gwitamburukia na muiretu arona muthaka no iriu haha ri nienja kubangira kiria kahe Ibrahimu rucio rucine indo nyingi nigetha atigwo na nyarari ino thaka riu Ibrahimu erire Firauni atiriri ucio ni sister yakwa na tondu Sara ari muthaka niguo mandiko maugaga ri Firauni akiuga atwarwo nyumba yake ya toro muraika niwe wamumiria kimwe uhitie uhuti ucio tondu ucio ni mutumia wa ndungata yakwa Abraham ucio iru muyo ngiruna na hau riu ni Ngai we mwene wekaniirie Firauni akiroka kuga akira Ibrahimu na ihenya muno we mutumia waku muthie ndikona kugwatwo ni mango kana bara ya Ngai Ibrahimu ahenanio guo ri muri wa Ibrahimu etagwo Isaka likewise ahenania o maheni maria maithe na ahenanio bururi wa Misiri na athiete gwika o turithi athiete gwika ithe ni atura miaka yake ni akua more than 100 years later murwe nake ahenanie the same right to the same authority niki giki ni undu wari ho thini wa generation that generation hena undu urethondeka hena stronghold thini wa family yo ige reke thome o hanini thome just a short scripture thini wa Genesis ndenda kwaria uhoro wa riri na uhoro ucio wa maheni Ibrahimu ni ahenania Isaka ni ahenania Isaka nake akigia muri wetagwo Jakubu riu Jakubu kwanja mandiko ri iretwa Jacob meaning yari uri ni swindora na nikio Ngai amucenjeirie ritwa hinda mang'ang'ania na muraika wake akimucenjeria ritwa kimwita Israel because the name Jacob ni arugamagirira muturia wa Jakubu ri wari aswindora ni mundu rahingica andu na kuhingica andu hingicaga andu na maheni swindora ni aingi muno uguo nake Jakubu riu oka mururu Ibrahimu ahenania rimwe Isaka oka ahenania rimwe tutiritwo horo wa ringi no Jakubu okira riu mururu maita meri maithe na guka we
kuhenania guthuka biu tondu roho ria wa maheni ri thini wa generation yao niguo kwina andu makoragwo na thina wa generation cia ihiko kwina kundu gukoragwo na kire na spirit cia poverty kwina mundu ndonire handu ndahete wira ndina contract yari nene muno wira wa ngehe mundu subcontract ya wira wa Shuma nake kana mafundi make okana mafundi make ri fundi riu mafundi makiruta wira to no guthikiriria hau ri ndiraria ngiroraga Biblia haha nigetha hingure thome ni undu wa time oguo ndi nyumba iguru gaikara kando ni uguthikia jokes ciao ri ngeigua muthenya wa mbere mohire nyumba yo Shuma ta wiki ngima tondu yari nene no ngeigua muthenya wa mbere ri ni mara enjoy Wanyonyi fundi wetagwo Wanyonyi wana ugo Kangemi ria keri ningi ri makimuthihaki na maundu maingi muno hata wezi zaidika sio hata ulipata pesa mingi 70 million kitu ya kumaliza na mwezi moja makiaria maundu ni ndendire kugia na interest ya kumenya mundu uyu kimeta na othe thadi ndi ngimeta mathaa maranji ngimoria te muragia Wanyonyi ki makiaria all filthiness uria kire na mbeca icio naki uria airwo iria ingi arire sport pesa over 50 million arire sport pesa me handu mwako-ini ri no gukura kurire ndaco na gukwate Kikuyu uria hanaga ndathire gwake hwaini message yaingira haria beti ciakihirire mbeca ciaingira athire athiete tauni Nairobi agithia kiruta nguo iria ari nacio agite Wanyonyi akigura ingi njeru agikoroka na bathi na tondu thina no thina mundu wikio-ini gia thina ona umuhe kindamenyaga ati hena kaundu kangiri Wanyonyi arite makia mamilioni 50 ri aigire bathi andu kajambo jete haria ni handu hena Ngai ni agena ugo wati ni kuri ndege ni andu matui kuna nginya ndege ko ci stand by to nginya ni kuri ndege yo buka go hindi ono gathie to nginya tura bukite ira Wanyonyi athire na bathi Mombatha ndaninire mieri 3 no agicoka ri almost 70 million ndari ona ciringi atumirwo fare ya 800 ni brother yake mundu ucio ri ona hatari kurwo maundu maingi ri ndikora kwaria deliverance cia cirario ingi I don't know ndikwenda gwika ati mundu o wothe ri riu hau niho ubati ni kumenya mundu ucio ri ni ati angituika delivered niguo kuma spirit-ini ya poverty na to me na dinahura imani ya mundu o wothe na dinahura weteki wa mundu o wothe ni ranite I have been there thini wa ministry ya deliverance for long ono yo agioka kanitha hindi oka kanitha around 2012 na hau ri agodi na ministry ni ya deliverance no ni menyete maundu mangi maingi itoy hindi ria tondu hindi ngiwa ni andu ndira deliver ri ni ndari kioho-ini na hena urimu muingi muno wi makanitha-ini hena thina muingi muno wi makanitha andu mauga ni moi Ngai no matiui Ngai na kumenya Ngai to uguo ati ni kuhunjira maundu mangi maingi nie ndatura miaka yothe ndi muohe kioho gikonio maundu ma kihiko na maundu maingi ma muturire tondu ndi bondage-ini no ndungitwara ini ya mbere ati pastor Makumi kana reverend Makumi ni onde-ini to nginya level ya reverend ati ni njikaga minute tondu wathie hau ukarekia mundu hau andu makwa mundu ni arugaruga ni atahika kauga 1 2 3 ati horo ni wathira na ndiaria horo wa mundu ndiaria wakwa tondu niguo ndekaga that's all the real thing the real thing ni atiriri mundu ucio kuma thina-ini ucio riku na jehana tondu gutahika ri kwi poverty imana gutahika kwi bondage cia kihiko imana gutahika ni atahike hau then you do some follow-ups ni ndekero na ingihota gwika deliver na mundu agatahika na ndakagwe the better ukorwo wi somba twirane neo riu ni okoretwo ngikathi ko niguo koretwo ngi advice andu ihinda riri na uikara thi na andu ati gwitu thina ni uyu how can I come out of this uguo ndu mamenye kihumo gia thina wao tiki ogona kiri ku place ko nyuma ogona mari kubafati ni ku break makwanyu ni ata mufati ni gwika ni process yo kubafati gwika ina sober way nigetha kwanyu kuohoke na maundu magi tondu I understand that we marriage in egi did you now break the exactly look nikyo kindeithĩtie up to now and I'm still working on it I'm still working on it ndirĩkĩtie no it's a journey ni mufati ni guikara thi we na spouse waku na andu matiga kuikanira guku tauni-ini wona muiretu ri muhiari tiwe weto ni ukihikanitie inywe the andu aria ni ariria director ucio wi hau oko ni wona muiretu kana mwanake menya kwao tiga ikuhanyuka kuhikanio rimwe tondu mwana ni akaitha mukirugaruga
ndana ikare kaitha tukaruga ruga ngarikira ndeto ici ndiraria handu ta haha ngona riu ni muraiko na ngona o ni ngai kana ukona mundu ena mbeca mwanake ucio kana mwiritu ucio mitugo urona ucio tiwe theri umumenyaga aingira nyumba ukamenya ni wewe na maundu mothe umenyaga nginya makwao amba ikare time in courtship na mutigakomanie na mundu ucio na moment mwakomanie na mundu covenant icio ni cia kunyita ndungihota kuyohora thiini wa muru wireheire we mwene kira gitumaga thiini wa generation youth makiario makirota matingiragio hau dipa kwirwo niki but ni kuri soul ties cinyitaga andu mundu uria wothe we muhia ni njui mundu mwega ona ndi mundu mwega twa mitambo-ini no reke tu history twitu for example mundu wothe kana ingikorwo na ndauga ingikorwo ni tondu wa mundu urarora haria tondu hatukorwo tura njira nyingi muno ni andu ingi ingikorwo ndanakorwo na andu atatu na atano ndanakomania nao kanona makinyia andu 20 I still maintain their soul ties in me ni hinya muno nie kumeki judgment ya muturire wakwa ni ngukanyone mukawato munene ri nyumbura ndi mbeca cia kuugura twoka guikara thi turikanire ri tugure ri mutumia tu nake hindi ona etika tugure ri karia kangi twari nako twakomete nako tene tondu ndacuru ta yako ri gatiretikira roho-ini wakwa ri mutingigura uyu tondu kwa gwithi na gutiguragwo mikao kwa gwithi na gutiguragwo ngari hena thuri ingi mumangi na ngari bara no hena curu tai rigo ati mutumia mwinake either ni wa mwinake riu kana muthuri wa mwinake riu wewe mutumia ni uri kio no muthuri waku ri mutingigura kindu mutingigura nginya mugunda muturaga tauni tondu kwao ni kuri kioho kiu na thiini waku to mwakomanirie nake 20 years ago na nduri wa break curu tai yo yake uregeragia guthie ku make progress agakuonia mucoke na thutha you can't make a sober decision to make a decision ya if you have 50 soul ties mumika decision muri 50 muri andu 50 ndagwetana mucemanio haha ndenda kugura nyumba eno wena ndina milioni 50 milioni ngana mo ndenda kugura nyumba eno nake ogakauga he milioni ngana mo tugure bathi nokera ke milioni ngana mo tukagura mugunda ri muruti mutinge make decision na toni maundu hinde ni mena ku spirit ne ndũramamenya na ndũraigua ri urimina akwa kugura kibu kuguraga. Wow, I think topic ino ri we can do it as a topic next time muthenya wa muthenya ndu wa mathari to ndirona ona muthenya ona shwino I think ino yahota guthie part 3 ri tuthomere huko nda tuthomera ngona guthoma haha ri etha tuiturikiri uhoro wa riri kiambiriria 49 ndenda kwaria uhoro wa ndario maundu ma generations na maundu maria me thiini uitu mari kuria aciari to mari kuria aciari ao ta riu nie ri I'm on the third marriage my father na ndikwenda no ni ngwaria tondu wa guteithia mundu ka mundu ungienda kubatara tuikare thi twaranirie ri eke oho ni taika kio kia muthemba ungiri ni wa deliverance yakwa ti ngiakonja kurekia andu thi naki onoko ni andu tuikare tucemanie tunywe gacai twiranire na thie na njari my father agipasire arapasire na mutumia wa gatatu 2018 na hoka na itumi njiganu my mother ni gukua kuire 1996 ugo mutumia akuwa na my father ari muhunje mariko maugite no wiki atia no wikanie uri ongi acokirie akihikia ri akimudivorce ugo ne na right ya kuhikania ugo agipasi arapasire ekihiko-ini kirorete giaki ya gatatu tuge jene na atumia acio ake eri official mbere uria ni akuire no uri ongi ni amutiga ni ndi thiini wa gia gatatu akore uko makuite batikuite no ni itumi njiganu une kwa na kiuno nginya Saudi Arabia na no nginya thie na ndangitondu ringi kiundu kia githiini wakwa ri na niho ndenda mwiroreri arore wega muno ni ngwenda ukoni kurundira atiriri matigakue muhenani uyu no ritu munene muno no nginya undu icio the ciikeke na no nginya angiathire na guthii wake no nginya angiahenanirie naguo roho wa kuhenania nigetha athie ri nigetha ehe tokia kiendagwo endagwo eherio kihiko-ini ri no ko waumite family-ini ya makumi tondu nie roho ria ndwendaga kuona family ya makumi na mutumia ikirugama uguo kiundu giothe spetia ne gukayeheria mutumia waku nigetha utigwo te nigetha uhikio nigetha uhikie uhingie kirikanio kiria kia polygamy kiria kia mbere gukare wa atumia atandatu ithe wa baba ithe wa mami ari wa atumia eri ore wa atandatu uri ari weri uguo ndurakiona makumi hari ari na keroretio hau makumi ri ari hau ri kungiaga undu ungituma amburikirwo hau kana undu ucio wehere ri ni kwagia na thina na heaga andu example ngauga Jesu hena hindi ahonirie mundu utonaga akimwira one akiaga kuona agitua tumatathi agikoroga na kara wanaigua horo ucio akimwaka gatoro maitho akiwa ni ndona andu mahana miti ria gatatu ri ni ria gwetire mundu ucio akiona agikorwo Jesu muru wa Ngai no afero meriri
niĩ ndĩ mũndũ ndige kuonwo ta ndahĩtirie nĩ tondũ hau ndũgamĩire hau nĩ ngũtũra nĩ ndige kũnjanjwo atĩ gĩko kĩa mbere nĩ kĩaregire kũrũgama ona ũcio nĩ atige kũnjanjwo atĩ nĩ aremwo nĩ gũikara kĩhiko-inĩ gĩake nĩ arore kwao mbere ya thiĩte gwĩka andũ deliverance rĩ arore we rĩ na kana kĩrĩa abatara gwĩkwo kaũndũ niĩ hĩndĩ ya maũndũ macio maikaria mũhĩa wa Maina na he mũthuri mũrata waku ũkoragwo ũrĩ ambassador wa kambuni yao nende ndorikana nake thĩ hĩndĩ ya maũndũ macio maikarire ũguo rĩ ndahingire kanitha wĩna andũ oe tondũ ndarũria ngĩrigwo nĩ kũndwaraga andũ aya na niĩ ndĩ muohe andũ aya nĩkĩ ndĩmeraga nĩkĩ ndĩmateithagia nĩkĩ ndĩmaderivaga na niĩ mwene nĩndĩrabatara deliverance I first of all work on myself nginya nyambe menye kĩrĩa gĩthĩnagia na ngie na anja nĩgetha hote gwĩkĩra acio ũkĩmĩhinga and I'm speaking the naked truth ngĩamba gũtiga gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa active ministry until just the other day na gũcoka the other day ũndũ ũrĩa ndĩreka tarĩ mission work atĩ handũ hothe no thiĩ ndeithie andũ ndĩmarĩrie twaranĩrie of course ndina kathwa ndĩ mbĩcĩte naguo atĩ ndina harĩa ndauma kĩongona-inĩ gĩakwa tondũ ngĩokona na kĩongona kĩa gĩũkabaga rĩu ngĩrĩkia ũhoro ũcio rĩ mandĩko mauga atĩrĩrĩ ũũ nĩ Musa andũ matwa manjanjaga Musa tondũ nĩoragire maathani nĩ tondũ wa kũrakara na Musa arĩ mũrakari ngwendaga gũthoma ũbacĩ tondũ nĩ marakara ma Musa maumire kũ nĩgetha andũ mamenye kwĩna maũndũ ma generations cibuatanaga curses na stronghold na cioho nyingĩ mũno ciumana kũrĩa kũraihu Genesis 39 49 verse 1 kauga atĩ na Gĩkũyũ ningĩ Jakubu agĩtũmanĩra ariũ ake akĩmera atĩrĩ cokanĩrai haha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa gũgekĩka kũrĩ inyuĩ matukũ-inĩ marĩa magoka ũguo mũciari no ũhoti wa kũmenya ũrĩa gũgekĩka ena kĩũndũ angĩka rĩu no ko ndekwaria ya gũthĩnia mũhĩa na kũrĩa mbere mũndũ ũrĩa wothe ũkona ena thĩna wa kĩhiko ũkarora history ya kwao nĩ kũrĩ thĩna wa ihiko kũrĩa kũgũrũkagwo wona mũndũ ũmwe nĩ agũrũka nĩ kũrĩ history ya gũrũki na hau mbere kaũndũ karĩa gothe ũrĩonaga kũrĩa guothe gwĩ prove atĩ thĩna ũrĩa wothe ũhuhaga mĩrũri ona na kũu mbere nĩ kwarĩ tondũ ndakwĩra Wanyonyi athiĩ na mirioni almost 70 Mombasa rĩ mĩeri 3 acokire tarĩ kĩndũ aroha cuma rĩu akarĩhagwo ciringi 1000 kana 1500 arĩ bundi no nĩ anyitĩte mbeca ũngĩhoya mirioni 70 rĩ maica make ona to ngĩũka haha no njoke no ũka nĩ wĩra no ũngĩũka na mũkĩrĩ ũngĩ na maũndũ mangĩ marekĩka ona kũ improve bado wĩra ũcio waku no Wanyonyi rĩ kũrĩa arĩrie mirioni 70 sport pesa betete akĩoha cuma rĩ kũu nĩ kuarĩ atarĩ kĩndũ so sad tondũ mbeca rĩ itingĩmwĩtĩkĩra nĩguo akĩmera atĩrĩrĩ ũnganai na mũthikĩrĩrie inyuĩ ariũ a Jakubu thikĩrĩria Israeli ithe wanyu mamũthikĩrĩrie akĩambia na Rubeni ũrĩa ũrĩ irigithathi akiuga ũrĩa amwĩrire verse 5 Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe unyite hau nĩ Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe hiũ ciao cia njora rĩ nĩ indo cia mbara cia ũhinya ngoro yakwa ndũkanatonye ndundu-inĩ yao ndũkananyitane na kĩũngano kĩao nĩ matharario nĩ mahurunjwo tondũ ngoro ya ithe na nĩ Ngai wa kerĩ rĩ nĩ yameherera nĩ gũkorwo nĩ moragĩte andũ marakarĩte na magatemanga ndegwa magũrũ macithuithie o ũrĩa mangĩendire rĩu ona okorwo nĩ wamahĩtia magĩtemanga andũ makĩmoraga rĩ moria ndegwa ke ng'ombe nĩ kĩũngĩrania na ng'ombe ũndeke ũngĩnjĩta ng'ombe nĩ ndakaraga tondũ nĩ wanuma tondũ ng'ombe twĩ ng'ombe nĩ kĩgu na ndĩrĩ meciria andũ aya nĩkĩmoranirie na ng'ombe magĩtemanga ng'ombe magũrũ ithe rĩ akĩmaruma nĩ tondũ wa ũhoro wa marakara wauma hau oka rĩu thama igĩrĩ rĩ ĩkauga atĩ toka ũhoro wa Musa na rĩrĩ arĩa marumwo nĩ Simeoni na Lawi atĩ na rĩrĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi nĩ ahikirie mũtumia wa mũhĩrĩga wa Alawi ĩyo nĩ thama igĩrĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi nĩ ahikirie mũtumia wa mũhĩrĩga wa Alawi nake akĩgĩa nda agĩciara kahĩĩ rĩrĩa onire karĩ kana gathaka rĩ agĩkahitha nyũmba mĩeri 3 no rĩrĩa aremirwo nĩ gũkahitha rĩngĩ rĩ agathondekera gĩkabu kĩa ithanjĩ agĩgĩthinga na rami agĩcoka agĩkomia kana kau thĩinĩ wakĩo agĩkahitha mathanjĩ-inĩ kũu hũgũrũ-inĩ cia Nairi rũĩ rwa Nile no ũcio nĩ Moses nĩkĩo ndaika ikũrũ kĩu nĩgetha tũmenye nĩ Moses ũguo Moses rĩ aumĩte generation-inĩ ya Lawi ĩrĩa yarumirwo nĩ ithe Jakubu nĩ marakara nĩ ũndũ wa kũraga andũ na hiũ ciao cia njora gũtemanga ng'ombe mĩkiha yacio magũrũ akĩrakario nĩo akĩmaruma akiuga ndundu-inĩ ciao ndagaikara ũguo nĩ andũ ona mageria gũcokanĩrĩria ũndũ ũcokanĩrĩrio ndũcokanĩrĩkaga na haha nĩho ahunjia aingĩ marĩ tondũ nĩ a nyũmba ya Lawi nĩ Alawii mũhunjia wothe erore na maandĩko maya kana hena maũndũ ageragia gũcokereria matacokagĩrĩra
kana no ndwageragia gwika utekikaga kana kanitha ageragia kurera utarerekaga tondu ngiota kuucokereria ambe athie kando ndakambe kuhinga kanitha kana kwera ka kuutigira thuri uria makomiekire ni decision yakwa ndamikire ngira miaka yakwa yothe kuma ria ndanjirie kuhunjia ri mara ndahinguria ministry ya mbere 205 ri ni gwakinya 2020 na maundu maria ndiragera ri ngiona haha he kaundu miaka 15 ri ange marahinguria kanitha miaka 2 miaka 4 miaka 5 ri kanitha ni wambararire nio mareka ati maundu manene ri ndikihota ikara ndundu-ini cio tondu ndio wake wango kiao ri ange ni ndahoyaga ange ni ndahoya makihonoka ri hena thina there is something kimenya thina unyambe ndiucarie ndiumenye ndiru naguo ndiru na uhoro wa bara ya kioneki giakwa ndiru na uhoro wa bara ya irathimo ciakwa ndiru na bara ya ihiko ciakwa nigetha hote kwihanda ona Efeso ngirikia yuaga atiriri ati oya Israel ciothe cia bara muthie murwe bara na mwarikia muyo indo ciothe cia bara muthie bara murwe mwarikia kurwa bara no mukihande ndungihanda utambite kurwa bara no nginya wambe umirwe yake kirwaga nawe nego riu ndambite ukorwo ndi bara-ini na no wangi ona riu ndigitheria uri bara-ini no horo uyu ri horo ndiraria ni no kuhunja ndirahunjia ona haha ona horo cio wothe ka platform ene ya kunina njuka gucokia hau ri ngera andu kiugo handu hariku no ni ndenda kwira nginya hunjia riu ha ni hahunjia kana wi bishop kana wi tondu mekuo mena thina na ndahota gukirirwo muno no niguo tu ni tui ona ni umui mundu ni anjiria kuhunjia miaka 60 mithiru no gutembea aratembea kana ndungihota kumuhe kindu gia kuria na kihena thina we wi reverend toguo ndari reverend na ni ngurarira hena thina we wi pastor na kwira hena thina aba ucoke macemanio-ini ma njira uria Jeremia yugite ucarie kiuge guthinagia na cioho cia kwanyu na stronghold cia kwanyu wacibunjanga na warwa bara iyo ri riu no wihande wow thengiu Mr. Muhia ni undu wa mathaa ri tota kuhunjia nginya mathaa mathire anyway no nyende kiugo kimwe kuri uria kwi madam ucio hari kamera-ini kiugo kiria ingimwira atiriri maundu maria mothe areka ri na gikoyo riu njoku hanini kwa uri kuhita ngima riu ni areka wega tona twana tuwe kwa akigira rigetwo ni watuhitira ngima na miena yothe ni unahuthira njiroro yothe no ni amihite wega ndone hiyo ngima ndigite ngima to ni hiuhire no igucinio kimihita we umihita na njira njega na njira no hore no tiga guthukia maritwa mandu toria wathie nenda-ini wathukia ritwa ria makumi wathie nenda-ini wathukia ritwa ria the so called daughter na the so called daughter ni arenda guka ni go connect ni kumurehe twara ni ko namba no kumuhura ni timie ngumwira na kio mitha so na kia hene version yake na kio ria cokia macokio na hota tuke we na the so called daughter to hati undu turahitha haha andu ayo othe ri raia yothe tondu kiria giki mitambo no itu ni iroragirwo muno ri mamenye uma wohoro wi wothe ndimwire wike maundu mothe tondu witigirite Ngai na ni Ngai urahunjia guga ni Ngai urahunjia ukamenyagira kuhunjia Ngai muthenya tha inyanya ugathie handu ugekwo interview ukahenania ni wega gwika uria kuri na kwaria uma kuria kuri nigetha ritwa ria kuri rugame ni undu wa rucio tondu andu acio okiri akira ri riu ningi ndimona ndahena version ingi ya kiria ri kuri oro kundu andu megukuhukumu na si wega agiena murugamo umwe neke tatwana tuthi na mbere na kundorera nginya ria ukenda ndituone niona wanjira umuthe ndituone no nguka gutuona ni ndire na thina tondu wakiregire na tuo na ndingitangathithia ndiri kuria twana turi kana kiriu ndeto icio ndingika no muthenya wa ngwiciria uhoro wa tuo ri no ngugituona ni nguga arathimwo no undu ucio aumenyerere to niguo undehirie umuthe ndagira control marakara mu ni ndakare twa muthemba to ucio no ni ndahota kwaria uhoro na eka maundu macio mothe kana we mwene aumire mitambo-ini atherie hau ri ndi na thina no arega gutheria hau ri ndathie ngifuataga platform imwe ona kuri urari yo kuri urari kundu yo no nguka no guthie guothe haria thie ri ngithia ngegeraga ho niguo to riu nanie na nie ri no nge maundu mangindike matherie na njikia ti kubica twambicana kana kurwa no nigetha itio cikorwo cieho ni ndauga hau muya ndauga ati uria wari mutumia wakwa na kuria mbere ri tuthianga mwikira ngari peacefully very friendly to tukona mwana thuku mwana akona ithe na nya ni moka tondu mwana ti pattern person ya difference citu ndamucokia ngari ona nginjira njiga haha nyone ni igire uguo gukia ndi murata ni ndi no horo tuma kuona mwana anja ni ngwenda kuria nyama ri kana wendige kuria nyama no gure nwanga wakire mutumia wako riu uria tiwe ngikura na ihenya tondu akire mutumia ona ko tutikire hamwe he kaundu twakire nakona na hau mbere kangituma njigwetha na ihenya uguo ndiri undu ona umwe itangika
ni undu wake uguo ona uyu ri ndagathukirie ritwa nie ti ndekirire mbari gatagati gakwa nake niwe wamikirire na niwe mikite ndeguo aramikirire December ndiratheria hu nigetha andu othe mamenye nego ona miaka iyo yothe thirite ri no turaragia no turacemanagia no turanyuaga cai ona ngwire mwenge mundu umwe ri atatungimenya toikara nake thi akaja ndihana ni nyenda guthi na murata ni undu wake utagike ndario muthi mundu tocio athi akona ni ng'ania ta muthuri umwe njuri akinjuri ati ng'ania ni waragwita tukanyua ngiangi mwira ngi twatutithie tugithie nake ona uguo niguo kuri uguo nie ndie na uru nake ndie nake ni miethere no etha wega ni tukona platform nyingi cia gwetha na gwetha janyi no ni tugeragia korwa diginete no horo wa iteo na gutiga maritwa mandu mari matheru na mundu atigana muturire wake ri tiga kumu destroy nekio cio wa mutiga nake ona ke enjoy mundu mwega ni ndingi ku destroy ni tondu wa kuri ore kana kuri ungithie rucio alright wow no waria ciugo njega muno na thengiu muno ni undu wa guka na ningugwita uhe andu horo cio wa kumenya kihumo na maundu macio ma soul ties na maundu macio mangi mothe murori nawe ndikihokeno wa kiigura rugano rwa muthenya wa umuthi na mundu wothe wakorwo akigwetwo video-ini ino akona igwa kaundu ga kuhutia ni wega uko ukinyandikira namba ciakwa ni cikoragwo all over na nginya kure mwena wa Facebook namba cirio kuo uko ukinyandikira uke nayo gituhe your version of the story na gucia tukurikira muthenya wa umuthi ni njitagwo muhia wa maingi ndikira tucemanie in the next video.